Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Malindi, gĩtumĩro kĩa agendi. Gũkũ nĩkuo agendi mendete mũno thĩinĩ wa Coastal Region yothe tondũ ti kũhiũ mũno na mokaga kwĩrorera kũndũ ta Hell's Kitchen, Mida Creek, Sand Dunes, Watamu, Robinson Island, Falcon, San Marco na kũngĩ kũingĩ. Na nĩkĩo ithuĩ Pecheta Properties Limited tũmenyete ũguo na tũgagũcarĩria maĩka ma mĩgũnda nĩgetha wake holiday homes, retirement homes, weherere heho ya rũgongo, tumĩrie mbuĩ gũkũ na tũtongere gũkũ. Gĩũke ũgũre Abishai Gardens Malindi ĩrĩa rĩ ndagĩka 40 kuma Malindi Town na ndagĩka 10 kuma Rami. Gũra ĩka na 500,000 peke yake ũrĩhe na mĩeri 3 kana installment 600,000 ũrĩhe na mĩeri 5. Deposit no ciringi 150,000 peke yake. Title deed nĩ inclusive hamwe na site visit. Buku rĩu kũgerera 0798 008 008 warie na Barothi kana warie na CEO Phyllis kũgerera 0725 342 987. Pecheta Properties Limited. Unlock the door to your dreamland. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa Terrazzo na Tiles nĩyo Express Terrazzo and Tile Center. Ũngĩenda gwĩkĩrĩrwo terrazzo kana tiles na accessories ciacio ta cioro, sinks na indo icio ingĩ ciothe, no tũhũrĩre thimũ 0798 333 000 kana 0706 871 352 kana ũtũcerere Eastern Bypass Kamakis mita 200 kuma RFH Hospital nĩ ũkuona ibandĩko citũ. Express Terrazzo Center Bypass, you dream it, we fix it. Mwĩroreri wa Barũthi wa Dayo TV, karibu sana na tukihoka wĩ thayũ na Ngai nĩ akũmenyereire na agakũgitĩra. Ona wona tũgĩtheka ti gũtheke. The more tũroimbũria na kũrĩa, the more nake ngũma aroiga na inyuĩ tũrĩhoragia thitima tũkeheria nginya andũ a wĩra ũrĩa reke ngwĩre ngoma ti mũkenu ona hanini no ndaragĩtũmakia rĩrĩ ndarĩ agĩa hinya gũkĩra Ngai. Yes. Ĩĩ. Ah, ndarĩ ona ndakagĩa. Ĩĩ, na ndakagĩa. Ĩĩ. Na nĩwakindĩ arĩkirie he kaũndũ twerirwo handũ atĩ ngoma ndarĩ hinya. Yes. Atĩ ona twĩ hinya nginya gũkĩra ngoma. Yes. Ĩĩ. Mm. Kĩrĩa rĩu twĩhĩagia nĩ kũmwĩtigĩra tondũ maita maingĩ ngoma akĩenda gũka rĩ ahũthagĩra mũndũ. Ũguo bado nĩ kĩguaya. Ona bũrũri reke ngũthe kĩmwĩre atĩrĩ nona ngoma Eh. ngoma na kĩrĩa ethaga nĩ kanya. Ĩĩ, by the way, yeah. Atũrorwo gũkĩona atĩrĩrĩ he kanya. Mm. Ũtangĩmũhe Mm. ndarĩ na handũ ona. Ĩĩ. Nĩ kanya ethaga. Eh. Akona agakahũthĩra. Ĩĩ. Ah. Na maita maingĩ aingĩraga thĩinĩ wa mũndũ. Ũguo nĩ hinya ũcemanie na ngoma akĩũrũra Ona bara. tiga ũguo ndamenyaga ũrĩa ũreciria. Ũmenye ndamenyaga ũrĩa ũreciria. Ndoi. Aca. Ũguo ti omnipresent. Aca. Ĩĩ. Ti omniscient, Mm. ti omnipresent, Mm. ti omnipotent. Mm. Icio nĩ attributes cina Ngai. No nĩ endaga gwĩ fake atĩ nĩ omnipresent. Rĩu, no, the issue is we ti omnipresent tondũ arĩ mũraika. Eh. Na Gabureri rĩ, Gabureri ndarĩ kũndũ guothe. Mm. Gabureri e gwa barũthi ndarĩ gwakwa. Mm. Tondũ menya rĩ mũrai. Ĩĩ. No kĩrĩa kĩte Caitani rĩ nĩ Mm. communications akoragwo na nyingĩ. Oh. Gwake communication ikoragwo ci serious Hena mũno. call center. Ah, okorwo ta rĩu gũkũ ta rĩu nĩ njũĩ thaa ici gũkampĩtwo gũkũ nja mũno. Ĩĩ. Ĩĩ gũkampĩtwo gũkũ nja. Ĩĩ. That's a fact. Tondũ nĩ kũramenyekana kwĩna show ũmũthĩ. Ah, ũrĩa tũraria Ĩĩ. gũkampĩtwo gũkũ ona no ũkore nginya ũrĩa mũnene wao Ĩĩ. e area. Okorwo nginya branch ya Rwaiĩ gũkũ. We ona ti branch. Ĩĩ. Ĩyo nĩ center. Nĩ almost kĩrĩa nĩ. Actually hau rĩ gũkĩrĩ throne. Rwai nĩ throne kũrĩ. Eh. Hey. Ũguo nĩ ta sub branch ya headquarter. After headquarter kũu nĩkuo kĩrĩa. Atĩrĩrĩ Ĩĩ. barũthi rĩ na tũtianjĩtie rĩ nona ya Rwai na nĩ nyandĩkĩte haha barũthi. Ehe. Throne ya Rwai rĩ ĩkontroraga Uganda. Eh. Ĩĩ ĩkontroraga Rwanda, Congo na na larger part of Ethiopia Mm. na Sudan. Mm. Rĩu ndagwĩta mũndũ mũigana ndagwĩta Uganda Mm. ndagwĩta Rwanda Mm. ndagwĩta Congo Mm. ndagwĩta Ethiopia na Mm. ndagwĩta kĩ Sudan. O drone ĩrĩa ĩ Rwai ĩkontroraga those area. Mm. Actually drone ĩrĩa ĩrĩa ĩkontroraga Kenya. Mm. That drone. So don't joke. Ndũgecirie tũ no tuge tũheane haha kwage gũkampũ. Ĩĩ. Ah ah. Rĩu kĩrĩa mekĩte rĩ Mm. ah, Satan tuga ndamenyaga ũrĩa areciria. Mm. Amenyaga twaria tau no tũraria Mm. rĩu akaigua ũrĩa twaria. Rĩu kahũthĩra information nĩguo kũ attack. Koguo ũngĩka maũndũ ũtekwaria, tarĩu ngiuga ũkũgera njĩra ĩno, tarĩu he hĩndĩ ngonficaga ngoma, ngera magwĩbita ũragera njĩra ĩno. Nĩ ndonire ona he hĩndĩ twathiaga kĩrĩa kũrĩa kwa Sũriũ. Ĩĩ, one one. Ngĩigua kwĩ tũkũgera Manyanjũ, kwĩ tũgere Kangundo Road. One. Rĩu tondũ ngoma ĩyo ĩkorwo nĩ kũmũhetia hau, ai agatukanĩrwo mũno. Rĩu aramwĩra kĩrĩu mũthire kũ, ĩgacoka kũmenya harĩa mũrĩ mwaria rĩngĩ. Ũguo. Na nĩ ma tondũ ona tũgĩthiĩ event rĩ, Yes. nĩ iguaga mũndũ akiuga ndanokĩra njĩra ĩrĩa andũ mokĩire. Yahũthĩrire yake. Na ngwĩciria nĩkĩo gĩatũmĩte mũnabii wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ eragwo ĩrĩa agera rĩ ndagacokere ho. Ĩĩ. Ona hĩndĩ ya Herode rĩ, ũraririkana ũgĩa njata merirwo matikagere njĩra magere njĩra ĩngĩ. Ĩni. Sometimes tondũ nĩ itukanagĩrwo. Ana ũrĩkana citani kĩrekaga rĩ, nĩ tũndaimono tũingĩ. Tũu tũngĩ twĩ gũkũ, tũrĩa tũngĩ twĩ Nĩkĩo twĩragwo tũmenyerere kanua. That's it. Tondũ wagweta rĩ, wamenyeka kũgera Na nĩkĩo tũragwo nginya cioneki ingĩ, ndũgaciarie. Tondũ no ciari aingĩre mũndũ. Ũkore harĩa ona kuiga nduka rĩ, no ũraigire ho. Arakiugire, ko ndũnaria ũthiĩ ũige ho rĩ, yonekage ĩ ho rĩ, ndĩngĩramenyekire. Ũguo tũkirage. Kwĩ ti maũndũ mothe ma kwario. In fact, maandĩko maugĩte atĩrĩ, kĩrimũ rĩ, kĩrĩra mũndũ kĩrimũ, ndũgagĩcokerie. Nĩguo maandĩko maugĩte. Kĩrimũ kĩaria we kira. Ũthikĩrĩrie ũrimũ ũcio, ĩyo nĩ thimo. Then kũhũthĩra ũrimũ ũcio rĩ, anjia kwaria rĩu na ũrimũ ũcio, ũthikĩrĩrie. Aya, karibu sana mwĩroreri wa Barũthi wa Thayo TV. Rora hau kĩanda kana nĩ ũsubscribe-ĩte nĩgetha ndũkahĩtũkagwo nĩ episode ici tũkĩte gũkũnora na gũkũhĩgia. Ũguo make sure hau hena red nĩ wa click nĩgetha ũsubscribe nĩgetha ũgakinyagĩrwo nĩ notifications na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Link ĩno no ũmĩnyite ũcĩre mũndũ ũngĩ ũngĩenda anyite riboti ĩno. Kwanja marĩa tũraria. Ĩĩ. Oh my. Ũmũthĩ Oh maũndũ my. marĩa tũkwaria haha, Oh my. nyita link ĩyo ũikĩrie mũndũ nĩgetha ahote kũrũmĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Itanariganĩrwo ningĩ nĩ ngwenda gũgĩkũmenyithia Valentine nĩ yũkĩte, setup itũ ya Valentine nĩ ndĩku. We ũrenda kũhũrwo mbica cia Valentine na tũrarĩhia 50% kũrĩ couple. Kũrĩ individuals rĩ, mũkũhũra thimũ ĩrĩa ngũmũhe nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega nĩ mũgũtarĩrio. Couples tũmũhete 50%, yani ũrĩa tũrĩhagia tũkarĩhia nuthu kũrĩ inyuĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩ celebrate na inyuĩ hĩndĩ ĩno ya Valentine. Na tũrambirie ngurubu ya singles thutha andũ gũteta mũno ngĩheana offer ĩyo maroiga ĩ ndũtwĩciragia singles. Nĩtũrahingũrire ngurubu na Kevin ũrĩa ũkoragwo harĩa department ya tũkoragwo nao mwena ũrĩa ũngĩ yanjogia nĩ ngurubu ĩrĩkũ, ndamwĩra WhatsApp yanyu ĩyo nĩ ya singles. Na nĩ tũgũthondeka seminar nene mũno makĩria. By the way. Marambiri gũcemania. Ta rĩu gũkĩrĩ madam wanyandĩkire anjĩra barũthi ithuĩ rĩu journey has started. Mekĩrĩa. We trust in God. Hallelujah. Ĩni, andũ makĩambĩtie gũcemania mũno hau. Tũtigũka hau ndigũmũhe icio na ingĩ nyingĩ. Rĩu we ũkwenda gũka twĩna slots 30 nĩ weno. Ndona andũ no marachat gũkũ. 360 messages. No, machatĩte gũchati. Na no wega andũ machati. Program ithe ndwamĩendaga. Ĩĩ, mũno. Rĩu it's officially now open. Yes. Mũkũmĩona. Rĩu rĩ, so we ũkwenda gũka kũhũrwo mbica nĩ ũndũ wa Valentine package ũkũhũra 0718 4433 33, 0718 4433 33. Tũkoragwo haha thutha wa Shujaa Mall, no wahũra namba ĩyo nĩ ũkũheo directions wega na ũheo pin location, ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Na ngũririkanie, nĩ twĩkaga live streaming, nĩ tuoyaga video na nĩ tũhũraga mbica nginya event cia nja. Ũngĩkorwo na igongona rĩothe ũrenda tũkũ live stream rĩ, onokorwo rĩngĩ wĩ mũrĩmo ũrenda kũrĩrũmĩrĩra wĩ Kenya, ĩkorwo wĩna video ũrenda kuoerwo mathiko, ũhiki, rũracio, ngurario, icio ciothe nĩ tuoyaga video na tũgeka live streaming. Na ũngĩenda tũke tũkũhũrĩre mbica nja nĩ tũkaga. Wĩna party o yothe hũra 0718 4433 33. Slots cia Valentine package ici iria tũraheana 50% nĩ slots 30, na no nĩ tũthondekete handũ hega ha Kwanja Valentine. ndona he hathaka mũno. Ĩĩ, na no hekuongererwo maũndũ maigana ũna. Maũndũ macio nĩmo marathiĩ na mbere as we speak. Ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. So hũra thimũ thaa ici ũbook slot yaku tene, tondũ wahota kuga ũgoka mweri 14, ũkore mũthenya ũcio nĩ mũihũru wothe, ndũkuonerwo handũ. Ũguo nĩ wega ũbook gatene na mwendwa waku na ndũkaiye wene. Wanyita, ndũkaiye wene. Ĩĩ, atĩ nĩgetha ũgwĩre package ĩyo ũkana waku. Wahota kũmũpostaga thĩinĩ wa Niĩ nĩ ngamamenya. Ũhũragĩrwo thimũ atĩ Ndakuona nĩ ũgaposti atĩa. ngakũrora menye ũcio nĩ wene. Rĩu Wona kwanja mũndũ ena ũkehĩngĩca guoya. ũgetana rĩtwa handũ ha babe. Ĩĩ, nĩguo no nginya ũhũthĩre marĩtwa tũkamenya tu woya wene. So mũndũ arakĩoe wene. Nĩ tũrambĩrĩirie Konza phase 2. Phase 1 nĩ ĩrathirire. Mburoti Na mĩrongo hĩndĩ ĩyo nĩ ĩnana. wandĩkĩte phase 2. Phase 2 nĩ But he tũrarugũririe. cũcũ wahũrĩra thimũ anjia nĩenda kĩwanja. Na cũcũ ngwĩciria nĩ atũrorera e America. Nĩ anjĩrĩte kwanga wao. Anjĩra atĩ we ndoĩ kwandĩka, no ngwĩre. Ah, good. Ona he mũndũ ngwĩtwo kũnjĩra no kohi nĩwe. So phase 2 nĩ tũrarugũririe na ĩthiĩte gũthiĩ na ndĩrĩ haraihu. Ũcio ũngĩ ũrarĩ kilomita 1.5 kuma Mombasa Highway, ũyũ wĩ kilomita 3 kuma Mombasa Highway na Old Mombasa Road ĩkĩranĩirie gatagatĩ ĩrĩa proposed na nĩ barabara ya mita 32. Nĩ imagine wagũra kwanja hau bara-inĩ ĩyo ya Old Mombasa Road, ũkorwo wĩ handũ rĩrĩa thirikari ĩgwaka rĩ, ũgakorwo wĩ handũ prime tondũ ĩkĩranĩirie gatagatĩ wa project ĩno. Barabara ĩyo naguo nĩ ya mita 32, ũguo nĩ highway. Ũgakorwo wĩ immediate beneficiary. Size nĩ 50 by 100, nĩ share ya 84, na ĩkorwo biũ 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 nĩ ũgũbatara, hũra thimũ ĩno thaa ici 0798 008 008. Nĩ handũ hega na nĩkĩo nginya phase 1 ĩrathirire na ihenya. Na ũngĩingĩra nĩ ũkuona video ndarĩ ho mũthenya wa Monday na ngĩkuonereria wega, he ĩngĩ ndĩrekĩrire ira no capture details icio ciothe tondũ nĩ ngũtarĩirie hau. Ũrendio 540 cash, 590 na installment, deposit 200,000, icio ingĩ ũrĩhe kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ũhoro ũcio githĩ ti mwega? Andũ a Kisanju harĩa Gĩtengera, mũgũnda ũyũ naguo wa Kisanju wĩ ndagĩka 10 kuma Gĩtengera taũni, wĩ mita 300 kuma highway ya Namanga kana ndagĩka 2. Nĩ ndamonire nginya ga video ngiuma hau mũgũnda-inĩ. Ũrendio 2.6, no wagũra cash nĩ 2.4, deposit nĩ 750,000, icio ingĩ ũrĩhe kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 6, na mino ti 6, nĩ mwaka mũgima actually. Waruta 750, icio ingĩ nĩ mwaka mũgima. Tũtigĩtie mburoti 10 peke yake na nĩtũgakorwo twĩ live hau mũthenya wa rũciũ. Nĩ handũ prime mũno ũngĩaka mũciĩ waku, nĩ handũ hakĩtwo mĩciĩ nĩ andũ, hena maĩ ma tap, hena thitima na hena mũkawa wĩ hau. Na nĩ mita 300 kuma barabara ya rami highway na nĩ ndagĩka 10 kuma Gĩtengera taũni. 2.6 ũkĩgũra na installment, no wa cash nĩ 2.4, deposit 750,000. Hũra 0798 008 008 uge ũrenda broti Kisanju kana ũrenda Konza. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. 0798 008 008. Good, Reverend. Yes. Twakinyiria hau nĩgetha tũingĩre kũrĩa Rwai. Oh God. Bũrũthi bũrũthi nĩ ngatho na nĩ tondũ wa Ngai, tondũ nĩ ekĩte maũndũ manene mũno na kwĩ andũ mateithĩkĩte, kwĩ andũ mateithĩkĩte mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twaririe haha. Na mbe njuge nĩ atĩ ona mũrata ũrĩa witũ nĩ ndĩrakena tondũ nĩ raheirwo link. Angĩkorwo nĩ Aya. kũnjĩka, we Ũrĩa twaririe ũhoro wake haha nĩ arespondire, nĩaraiguire handũ twamũgwetaga na O ta ũrĩa Gacathi iguire twagwĩta rĩ, Haya, by the way, Gacathi nĩ ahũrĩre na tũgeithie Gacathi mũno wa Thuo, Gacathi tondũ wa Thuo. nĩakoretwo agĩtũrũmĩrĩra mũno. Mũno kwanja. Na nĩ wamenya Gacathi nĩ ahonokire. Nĩ aranjĩrire nĩ ahonokire. Ona akĩina rwĩmbo rwa gospel. Aranjĩrire nĩ atũrũmagĩrĩra video itũ eroreire nginya thaa 9 cia ũtukũ. Ona tũragĩthondekire gĩikaro nake. Serious? Ĩĩ, twathondekire gĩikaro nake. Wanjĩra nĩ aranjetha rĩ, nda ngĩka atĩ Na harĩ kanyoni karangunyĩire ona Samido nĩ arũmagĩrĩra. Ĩĩ wo. Rĩu ũhoro ũyũ ũrakinyĩra andũ othe. Andũ othe, Na by the way. nĩmateithĩkĩte mũno mũno Aya, mũno. Mũno mũno mũno. So Gacathi harĩa ũrĩ, teithĩka mũno makĩria. Gĩikaro kĩrĩ oho. So Nĩ amakire mũno, akorwo he ũndũ ũramakirie Gacathi, mugaga andũ matimakaga. Anjĩrire, "Brother, rĩu ngoma cinjũragia kĩ?" Gacathi hamwe. Na ngĩmũhe namba yaku nĩgetha mwaranĩrie, no unfortunately akũhũragĩra wĩ Kũrĩa kanitha-inĩ. deliverance. Na nĩ wega njĩre andũ, nĩ andũ aingĩ mũno matarakũnyita. Maita marĩa mothe Reverend ndonekanaga Tuesday na Friday akoragwo deliverance. Saturday ndũngĩmwĩhoka mũno na Sunday. Ũguo thikũ iria tũmũheanĩte nĩ Monday na Wednesday kũhũra thimũ. No na tugĩte ũguo rĩ, nĩ kũrĩ andũ matũmanaga tũi tũkadeliver kwao. Rĩu ta imagine watũmwo Wednesday ũguo, ndũkuoya thimũ Wednesday. Nĩwanyita? Ũguo kuonekana kĩ Monday. Na tondũ tũracabu thĩ yothe, mũmenye nĩ thĩ yothe. Ũguo we waga kũmũnyita, kũrĩ ũngĩ ũmũnyitire, nawe rũciũ nĩwe ũkamũnyita. Ũguo ndũkoiga ndoyaga thimũ. Maita marĩa tũcemanagia nawe nginya wĩ nyũmba ngoragwo ngĩaria na thimũ. Ũguo ndĩ mũira nĩ woyaga thimũ. Hau ndoiga ngũtetere, tondũ nĩnyonete andũ aingĩ mũno mokĩte inbox. Na rĩu thĩna wanyu nĩ ũmwe, ndĩmwĩre thĩna wanyu, nĩ mũrĩ gathĩna. Mũndũ ũmwe arenda kwaria ndagĩka 45. Rĩu ta njĩra ũngĩaria na andũ aigana? Mũthenya mũgima rĩ. Ta rĩu bũrũri ma ira ira nĩguo njaragia na thimũ. Ira thimũ irahũrirwo. Akĩ gĩkwĩra. Ũmenye ndarĩ na bluetooth na ndarĩ na earphone. Ndekĩrĩte bluetooth na earphone. Ta rĩu menye rĩu ya WhatsApp yahũrwo na kĩrĩa tũ earphone tũtinĩke. Yahũrwo direct. Rĩu ĩno yatirĩka karĩ kĩ? Na he ta rĩu he ithaa rĩrarĩ ho. Cingĩranĩire inya. Ĩraingĩra ya direct, ya WhatsApp, ya imo na Messenger. Ũkũhe ĩrĩkũ? So mũtũkirĩrie tu, mũthiĩ na mbere na kũgeria kũhũra. Otherwise ona niĩ ndĩ mũru mũno makĩria, niĩ kwaca ndicioyaga tondũ ta rĩu ndĩ haha ũra expect njoe atĩa, na rĩngĩ ũrĩa ũrahũra ndaramenya ndĩ haha. Ũguo ekũnyandĩkĩra message, "Mũhĩtia mũkĩheana matimũ mũtioyaga," nginya rĩngĩ ũngĩ arenda mũgũnda, ĩĩ ũrendia mĩgũnda na nduoyaga thimũ. Mũria rĩu marĩ nĩ wabu, niĩ ndiũĩ kwĩtetera tondũ Nĩ ndĩ ngoro hũthũ mũno ndiendaga gwĩtetera. Atĩ ngĩruga No ma- atĩrĩrĩ kaba mũkĩheanaga yaki. Ĩĩ. Rĩu nĩwona Grace oiga yake nĩ woire. Ah, thank you. Thank you. Tũingĩre ũhoro-inĩ wa rwai tondũ hĩndĩ ĩyo angĩ nĩmarehire thĩna mũno tũtiaririe cia rwai. Ũmũthĩ tũtingiuma tarĩtie. Ĩĩ. Yes. Yes. Rĩu barũthi rĩ, ah, nĩho nguga nyuma haha, nyuma haha nĩgetha nyanjĩrĩrie. Nguga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. sister ũcio rĩu nĩaracokia ngatho mũno. Na ndĩrakena tondũ nĩaheirwo link ĩno. Ĩĩ. Ĩĩ, ona ngwĩciria hihi tokorwo nake nĩarorera haha. Tondũ nĩ link. Onokorwo ndarĩ Gĩkũyũ mũno rĩ. Ũrĩa wakuĩte. Ĩĩ, Ũrĩa wahanĩte ta akua. ti ũcio wa- Kana nĩ ũrĩkũ? Ũyũ wanjĩte nĩekũnjũraga na mũtumia. Ah, ũrĩa wakuĩte nĩ egũkũraga. Ĩĩ, na mũtumia. Haya, nĩ ũcokire akĩona link, nĩwe ũkũnjĩraga? Ĩni. Atũmĩirwo link nĩ mũndũ eroreire. Eh. Ngwĩciria O ndamenya nĩ rĩu no akiuma na guoya Ĩĩ. tondũ nĩkũnjĩra kũnjia marenda njũragwo Ĩĩ. tondũ nĩ ũkĩũĩ information matiendaga ĩkinyio Ĩĩ. ngĩmwĩra aca angĩkorwo we we mwenyewe nĩwagirie kũnjũraga ũkĩremwo rĩ Ĩĩ. ĩ, mangĩkũraga atĩa githĩ tio mokoya hinya Ĩĩ. githĩ rĩmwe nĩ kũnjũraga Ĩĩ. magĩkũraga atĩa Nĩ hinya ũrĩkũ Na- ũcio? na reke ngũthĩ kĩbũrũri tũgĩũka haha karũgano karoigire atĩrĩrĩ after immediately after twarĩ nawe haha Thursday Ĩĩ. immediately Ĩĩ. in fact nĩguo ahũrire thimũ Ta twambe tũhoe nĩ ndona twarirũkanio tondũ tũgũthiĩ tũingĩrĩte tũriganĩrwo mone mweke. Kĩtũhoe. Mwathani we ũteithio witũ, we mwĩhoko witũ, we kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ ũgeta andũ ũrĩa wĩkaga, nĩ ũgeta andũ ũrĩa mũthamaki ũhotanaga, nĩ ũgeta andũ wa hinya waku Ngai. Nĩwe ũtũmĩte tũkorwo twĩ haha, nĩgetha mũthamaki warie hamwe na ithuĩ. Aya mũthamaki maratwĩrorera nĩ ũkwaria nao mwathani. Ona ithuĩ tũkĩaria haha nĩ ũratũhũthĩra. Tũtikwaria mũthamaki na ũgĩ witũ. No we tondũ nĩwe ũgĩ thĩinĩ witũ mwathani ũratũhotithia. Twatangatha mũthamaki kaba thĩinĩ wa studio na mwathani kaba nginya thĩinĩ wa nyũmba citũ. Kaba kũrĩa andũ othe twĩtanĩtio nao. Tũmenya Caitani ndakenaga hĩndĩ ĩrĩa maũndũ make maraheanwo na kũguũrio nĩgetha amenyekane no wa maheni. Mũthamaki twenda gũtangatha gũtirĩ mũndũ tũkwaria haha mekuma andũ aya thutha. Gũtirĩ mũndũ tũkwaria haha mekũhinyĩrĩria andũ aya thutha. Thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo. Tũrie mũthamaki hinya wa thakame ya Jesu Kristo. Tũrie hinya wa mũtharaba. Tũrie ũkũũri waku. Mwathani kũhũthĩra kũhĩtũka kwa rũgendo rũrũ mwathani na rũgano rũrĩ rũrũ baba twatangatha ũkũũri waku. Tũndikĩre andũ aku nĩ megũkũũrwo, nĩ mekuohorwo, nyũmba nĩ ikuohorwo. Mwathani andũ aku nĩ megũcenjia. Jehova twandikĩre gũtirĩ manipulation cia ngoma na gũtirĩ maroho moru mekuona nginya rĩera rĩrĩ in the name of Jesus Christ. Roho mũtheru wa Ngai kanya gaka nĩwe twahe ũtũtongorie kuma rĩu nĩgetha wĩgocithie na ũtĩo thĩinĩ wa twa Jesu Kristo twahoya ona twĩtĩkie. Amen. Amen. Agĩkĩhũrĩra twarĩkia by the way na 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 ngĩmaka mũno ngĩrigwo atĩrĩ how comes twarĩkia kĩ na hĩndĩ ĩyo ndatũmĩire nginya video how comes twarĩkia ũguo nĩka atĩ na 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 ahũrĩra akĩnjĩra akĩnjĩra mũhunjia rĩu nĩ kũru mũno nĩ kũru mũno tondũ anjĩrire mwana wake akomete in fact immediately kuma kahinda karĩa njĩra nĩ endaga kũnithirete na nĩ ngĩkĩmuonia ndangĩnithirete nĩ oro ũguo Tondũ ndũrĩ kamũndũ Ah, gagũthirete nũ. ũngĩnjĩkĩra atĩ heo njĩkĩre heho ũguo tũnyitanire moko na mawaifu ũtukũ ũcio we cried. So you never assumed. We, baruthi niĩ ndiaciumaga. Thikĩrĩria haha mũthikĩrĩria. Na nĩ ngũkuonia tondũ ũkĩnya rũgano nĩ ngũkuonia. Ndiaciumaga tondũ kwĩna maũndũ ndana assume. In fact my brother arandirikanaga arandirikanagia hĩndĩ ĩmwe hĩndĩ ndaciumire mwĩmwero wakwa ũkĩnyitwo. No, nĩ andũ ndĩreka deliverance ngĩhoera mũndũ ndĩrakũhe ũhoro wake ũhoro wa rwai ngĩmũhoera rĩ mũmwĩra wakwa ũkĩnyitwo na andũ mona tarĩ ithako andũ mathaka na ndimono atĩ wĩciragia atĩ ndaimono ũguo ndĩrenda kuonania atĩ ndaimono atĩ nĩkĩ no ndĩrenda kuonania atĩrĩrĩ ti ithako tondũ kwĩ andũ mahinyĩrĩirio na Satan ĩhũthagĩra ũgĩ ngĩ assume ngĩnjĩra we tũgũkuonia we ngĩ assume na ngĩaga kũhoya ngĩciria ũguo bũrũri ndanyitirwo mũmero thauti yakwa ĩkĩũra completely ngĩkorwo ndiaragia for how many days 3 days ngĩkorwo ndiraria ndukũ ithatũ na ndakũria ndukũ ithatũ rĩ rĩu rĩ ũmenye rĩu my brother rĩ nĩo ndataragĩria ũrĩa mekũhoya nĩgetha kĩndũ kĩu gĩthire rĩu ndĩretie karatathi ngandĩka ngamera hoya iũhũ tondũ mũmwe wakwa nĩ ũnyitirwo ndingĩhota No kwaria wandĩkire. No njandĩkire na ndukũ cigana Ithatũ. Ndukũ ithatũ koguo ndaikarie ndukũ ithatũ itekũhota kwaria mũmwe wakwa ũnyitĩtwo na nĩ kaũndũ tu ndaciumire rĩu kuma hĩndĩ ĩyo barũthi ũmũthĩ gũtirĩ ũndũ aciumaga kaba hoe ngathiĩ Mũgambo ũndũ wothe ũcio. ndoguo nĩ kũ-assume. Mũgambo wothe negative warĩ igũrũ rĩakwa kana igũrũ rĩa mwana kana igũrũ rĩa ministry kana igũrũ ndiendaga Tondũ kũ-assume. ũguo oiga no eke ũngĩ assume. Ona tiga ũguo no noguo uga kwĩ ndaimono ĩrathikĩrĩria ũguo cio mũgambo ũcio no ikinyanĩrie ũguo no ta ũrĩa twaragia araika makoya mũgambo ũcio magakinyanĩria ũguo noguo mwario wothe negative arabu nĩ ngũkuonia tugaga all negative words are curses mĩario yothe negative yarĩ igũrũ rĩaku nĩ irumi na nĩ ngũkuonia maũndũ macio tondũ tũrarĩkia Tondũ kũrĩ andũ marĩirio mĩario ta ĩyo na Yes. gũkahanĩka Ĩni. no nĩ maciumĩte. Ona ũkĩrwo atĩrĩ ndũkarũgamie kĩhiko ũgĩciria no oro ũguo. Ũgeciria ũranjĩra wĩ Ah, tau. Kwanja tiga ũguo Why- kĩhiko. Karĩ gĩaku. Kwanja tiga ũguo, ndingĩrũgamia atĩa na mũthuri wakwa nĩguo nyendete. Ũgacoka ũrimũ ũkona wamenwo. Ũkona gwĩthira mweri ũmwe nĩ mwanjia kũhĩngĩcana. So niĩ ndingĩenda kũ assume. Koguo ndi assume tũnyitĩre moko no mawe tũkĩhota mũgambo ũcio kana nĩ makana nĩ maheni. Reke tũhoe tondũ mahoya macio rĩ matikũrĩra. But nĩ kũrĩ ngĩkwĩra nĩ gwakinyire kahinda nginya nake akĩrwara na mwana wake akĩrwara, mwana wake akĩrwara serious. Ũrĩa rĩu madam ũcio? Yes, mwana wake arwarire serious tondũ nĩ akomire nginya thibitarĩ that one week. After inyuĩ kũhoya? After kũhoya. Rĩu ũmenye augaga nĩ ekũraga mwana witũ na my wife, no instead rĩ, we na mwana wake makĩrwara. Ĩĩ, na mwana agĩkoma thibitarĩ na nake na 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 rĩu kĩrĩa kĩrĩa rĩu akĩrĩa ahũragĩra rĩ, aumaite thibitarĩ kũrora mwana, akĩnjĩra wĩ mũndũ mũru mũno we. Kĩhũthĩre kiugo kĩu tondũ amenya no gũtũmĩrwo rini tondũ nĩkĩo ahũthagĩra. Auga atĩrĩ, "You are bad omen." Anjĩtaga bad omen. Ngĩmwĩra niĩ ndĩ mũndũ mwega mũno tondũ niĩ ndingĩenda ũkue, ona ndingĩenda nyũmba yaku mũndũ ũmwe no mwakue, tondũ tũrenda tũtangathe muoyo na nĩgetha ũhonoke. Na bũrũri, reke ngwĩre, ndamwĩrire ũndũ ũyũ ũmwe, ndĩrenda ũnjĩtĩkĩrie, ũmenye ndĩramahoya, ndĩrenda ũnjĩtĩkĩrie hoya ndĩramũtũrĩnaga kuga amen. Akanjĩra ũge amen nĩ kĩ? Na kũu gũtiugagwo. Ũtiugagwo amen. So ngĩmwĩra ndĩrenda tũkenere ũndũ ũyũ ũmwe, na nĩguo rikana ndakũhũrĩire thimũ ngĩkwĩra haha rĩ, ũrĩa ũkahana. Ngĩmwĩra reke twĩtĩkanĩrie ũndũ ũyũ ũmwe, ũnjĩtĩkĩrie hoere mwana ũcio, ahona ũke mwena wakwa. Nĩngũririkana. Aga kũhona, basi ndũgoke. Na ngĩmwĩra toro ũguo niĩ ndĩrenda twĩtĩkanĩrie thaa ici, twahoya thaa ici, ndagĩtarĩ ũkũhũrĩra thimũ ndararia mwana hĩndĩ ĩyo, ndagĩtarĩ ũkũhũrĩra thimũ mwana nĩ anjia kwaria na wĩra ũmũgĩre. Yai, gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũngĩhanĩka. Ngĩmwĩra nĩguo. Na nĩnyonete conversation ĩyo yothe. Yes. Immediately after that nĩ etĩkĩrire, akiuga ndekuga amen. Ngĩmwĩra ndĩrabatara amen yaku. Ĩĩ, igũrũ nĩ rani baki na igũrũ rĩkĩ baki nĩ ũguo. Ngĩhoya, ngĩra Mwathani ũyũ ũtũra nginya tene tene ũũ nĩgetha akũmenye mwana ũcio wake, reke ahone thibitarĩ. Na Mwathani, tũkĩrĩkia kwaria haha, agĩkinya mũciĩ ahũrĩrwo thimũ ĩrwo mwana nĩ ahona na amũgĩre. Na akĩrĩkia akĩnjĩra, ngĩmwĩra nĩ ũguo, renga thimũ, thiĩ mũciĩ. Ũgĩkinya mũciĩ rĩ, ũkũhũrwo nĩ ndagĩtarĩ thimũ wĩrwo nĩ ahona na ũmũgĩre nawe wĩtĩkie Ngai wakwa tondũ nĩ ahonia. Githĩ mũtiremetwo nginya arie na ũkĩre na athiĩ? Let me tell you, barũthi, hĩndĩ ĩyo nĩguo twaragia na twarĩkia kwaria nawe, immediately after kĩndũ rĩkĩ ithano kĩhũrĩra, kĩrĩa kĩamakire mũndũ ũrĩa waririe tiwe, nĩ mwana kana nĩko kanjirire, "Hello, reverend." Kana gakĩaria, wow. Agĩcoka nake ngĩigua makenete na mũthuri wake na hau thutha. Ĩĩ. Akĩnjĩra, in fact aheire rĩtwa na ngeno ti kũhe rĩtwa, anjĩtire rĩtwa rĩa Bible, anjĩtire, "Wewe ni mwana wa Mungu, wewe, wewe ni mwana wa Mungu wewe." Ũguo nĩguo anjĩrire, "We ni mwana Ũrĩa wa Mungu." ũroigĩte nĩ ũkũraga. Ĩĩ, tiga ũguo ndaririe nginya mũthuri wake. Mũthuri wake ekere mũno. Kiro, "Oh, thank you, thank you. Thank you, thank you, reverend, thank you." Ngenete mũno. Nĩkĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, in fact nginya ũmũthĩ anjĩraga Ngai ũrĩa wahonirie mwana wakwa nĩwe ngwenda. Barũthi, na kĩrĩa gĩatũmire ĩtĩkĩre tũhoe tondũ ndakwĩrire kĩnyamũ kĩrĩa ahũthagĩra nĩgetha orage mũndũ nakĩo, kĩnyamũ kĩu kĩrĩa aragĩria. Ndũkariganĩrwo nĩ tũkĩonete. Ĩĩ, kĩnyamũ kĩu kĩrĩa aragĩria, kĩrĩa aragĩria kĩongo kĩrĩa kĩa ndegwa, kĩrĩa aragĩria nĩgetha Kĩrĩa kĩambirie gũtherũka. Kĩrĩa kĩambirie gũtherũka nĩgetha ete cũcũ wao, nĩgetha oke, nĩgetha empower kĩongo gĩkĩ kĩa ndundu ĩno nĩ kĩa evaporate kĩũra agĩethete nyũmba. Nginya ũmũthĩ gĩtirĩ Nginya gĩacoka. Ah, kũ gĩathire, agĩethire nyũmba agĩkĩaga, nĩ kĩ evaporatire. Tũraria ũhoro wa last week. Maithe, twari ũhoro wa last week, ti rũgano ti rwa tene, rũu nĩ rwa last week. Kĩũmbũka rĩu anjĩroria atĩrĩrĩ, kĩũmbũkire kũ rĩu arĩa kingdom ĩrĩa rĩ? Haha nĩho ũgwati warĩ. Mamwĩraga atĩ kĩũri kĩũmbũkire gĩkĩingĩra nda ya mwana, nĩkĩo mwana atereigua. Ngĩmwona nĩ maheni, itirĩ kũheni. Nĩ kwenderio guoya. Nĩguo ũrenderio kĩnyamũ kĩu twahoire gĩtingĩikara kũu rĩngĩ. Nĩ twakĩingatire gĩte akorwo mena hinya na magĩcokie. Ĩyo akorwo mena hinya magĩcokie, matingĩcokia. Bũrũri ndamũrutithirie wĩra no mĩrĩa ndamwĩrire nĩ maguta marĩkũ wĩna mo kũu, onakorwo nĩ ma kasuku nĩ mũingĩ ahoire. Ti maguta maringaga ciama, aca. Ndona maguta marĩa mekuu menamo, akĩnjĩra na ma olive rĩ ma kũruga, ngĩmwĩra gaya wĩkĩre gacuba-inĩ. Hĩndĩ ĩyo mĩhene thimũ-inĩ ndĩrahoera maguta macio kuma hau ngwĩre ũrĩa ũgwĩka. Ngĩhoera maguta macio rĩu akĩna guoya tondũ nĩ anjĩraga atĩ rĩu nĩ aramaka tondũ ndamenya ũrĩa gũgũthiĩ. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, ũrakĩmaka atĩa? Kĩongo gĩkĩ rĩ, gĩthiĩ gĩtiũra na gĩthiĩ gĩtiũmbũka, ũgĩcoka ũmake atĩa? Ĩĩ, no menya Ndamwĩrire maguta macio ndamũhoera. Hena maguta marehagwo kuma kũrĩa ũthamaki-inĩ wao wa mbĩrĩra-inĩ. Cuba cigana? Igĩrĩ. Mũgwanja. O mũgwanja. Icio nĩcio ahũthagĩra. Ĩĩ. Kũhaka nyamũ ici na kwĩhaka matũ na kwĩhaka haha. Matũ nĩgetha maintain communication ya kũrĩa ũthiũ nĩgetha ũngĩmuona ũkamwenda. Na tũtũ rĩ akehaka nyamũ-inĩ canga-inĩ ici nĩgetha at least rĩ igathiĩ na mbere gũkorwo na kĩrĩa na power. Ngĩmwĩra maguta macio ndĩrenda tũmathũkangie. Ĩĩ. Maguta makwa ndakũhoera rĩ wĩhake guoko thiĩ hutie cuba icio mũgwanja na maguta macio. Okorwo mena hinya rĩ magũ strike. Thiĩ kĩhutia mbere ya kerĩ ya gatano nĩ inainaga. Akĩnjĩra nĩ aretigĩra tondũ arona ta kũrĩkia mũgwanja hota kũgwa. Akĩnjĩra mũhunjia rĩu niĩ ndagwa. In fact statement anjĩraga ni angĩkorwo nĩ ngũkua no ahonokie mwana wakwa. Ona ndakua mwana no ahonokia. Akĩhutia nginya ya kĩ ya mũgwanja. Ngĩmwona warĩkia ĩ oya maguta macio rĩngĩ wĩhake guoko kĩongo-inĩ kĩrĩa rĩ kĩa ndundu rĩ thiĩ ho kĩnja kwanja nĩ kĩramũrora na maitho. Ngĩmwĩra kĩgarũre gĩtige gũkũrora kĩrorie na kũrĩa gĩtige gũkũrora. Ĩtũ kĩnyamũ kĩu wa We ndũmĩra rĩ. we angĩkorwo ithuĩ ta tũtinda kũrĩa tũrona gĩkĩhaũrana rĩ ĩ we Ĩno ndũngĩhota gũkĩrora ũguo. Ndũngĩhota. Ũthiaga gũkĩrora ũkona ta kĩra tarĩ Rĩu kwanja rĩu ũmenye tondũ we nĩ connected na those powers rĩ kũu rĩu ũrakĩona nĩ maitho biũ ũmenye ũrakĩona nĩ maitho. Ũmenye kĩu anjirie nĩkĩo kĩũmbũkaga. In fact kĩrĩa kĩangenirie mũno kĩu atĩ nĩkĩo erire kĩũmbũke kĩa kũmbũka amakire mũno. Kĩmenya nĩ gwathũka. Ai, akinya kwanja Ũrĩa akĩra kĩũmbũke gĩkombũka. Akĩra akinya gĩtirĩ kĩa miss kũmbũka ona rĩmwe. Akĩra kĩũmbũke gĩgoka. Ũkĩigua ta wahutio ũkĩigua karuo haha. Nĩguo andũ makiuga ta rĩu he cousin yakwa na korwo nĩ ta rĩu yakuire. Athire barabara-inĩ akĩigua ta aringwo nĩ kĩndũ kuma hau nda yake ĩkĩimba agĩkua. So kũrĩ andũ mathiaga makĩigua ta maringwo nĩ kĩndũ. Anjĩra atĩ ĩyo matũmaga we mwenyewe atũmaga ĩgoka ĩgakũringwo we ũkĩigua ruo ndũkĩigua ta waringwo ũkĩigua ruo ona igua ta waringwo from there ũkanyitwo nĩ mũrimũ ũtagathira no kũrage. Rĩu agerie gũkĩra kĩũmbũke kiume hau metha-inĩ gĩũke kĩngore gĩkĩrega ngĩmwĩra gĩtingĩũka gĩthiĩ kũ gĩtingĩũka gũtirĩ kũndũ kĩngĩthiĩ. Rĩu ngĩmwĩra thiĩ kĩhutie na maguta harĩa nĩ nyina ngĩmwĩra gĩtingĩgwĩka ũndũ maithe akĩhutia maguta marĩa gĩthiĩ akĩhutia. Ngĩmwĩra nĩ ũguo warĩkia watigia thabarĩ ĩrĩkũ ĩmwe barũthi thabarĩ yarĩ nditũ nĩyo maguta marĩa makoru meka atĩ ahutie canga ici. Ĩĩ. Na ici nĩ Canga ĩrĩa yugaga ndetĩkĩrĩtio kũmĩruta. Tiga kũruta. Ĩrĩa rĩu nĩyo ĩyo nĩkĩo gĩtũmĩkĩte magahũrĩre. Nĩgetha rĩrĩ thiĩ mbĩrĩra ũmenya ahũragĩra thiĩ mbĩrĩra-inĩ ya cũcũ wao. Ona ahũragĩra nĩgetha thiĩ mbĩrĩra-inĩ ya cũcũ wao. Nĩgetha mbĩrĩra-inĩ ya cũcũ wao rĩ thiĩ thaithe cũcũ wao na thĩnje mbũri cigana Ithano. ithano tondũ nĩguo ĩrĩtwo. Ĩĩ ĩtwo nĩ athuri angĩ. Ĩĩ nĩ kwenda gũkĩmũgota watho matirĩhĩire. Thiĩ thĩnje mbũri ithano nĩgetha njarie na roho wa cũcũ wao mbĩrĩra-inĩ nĩgetha ndĩũthaithe oke ũmũrĩharĩhĩrie nyamũ ici itige kũmũrĩa tondũ nĩ iramwĩkĩra ironda. Ngĩmũra cihutie na maguta macio. Amba hau akĩnjia ndarĩ na thĩna tondũ nĩamenyere tũciaka maguta rĩ ikona tarĩ o maguta marĩa ahaka. Aya kĩhaka ngĩmwĩra rĩu nĩ ũguo ndĩrenda tũcirute. Akĩnjĩra mũnjia acha ndingĩruta ngĩmwĩra kũ ndũrute kĩigũ gwĩka ũndũ. Yaani caitani akorwo akwendeirie guoya wonaga ũgĩkua. Ngĩmwĩra ruta. By the way agĩthiĩ gwĩka atĩ ũguo agĩciruta. Aruta ũcio akĩngĩmwĩra ingĩra hau metha akĩingĩra hau metha-inĩ. Kĩnjia mũhunjia nĩ ũguo rĩu niĩ ndakũria ũhoro waku. Ngĩmwĩra ndũrakua akĩingĩra hau metha-inĩ. Ngĩmwĩra haka maguta marĩa rĩngĩ cihutie reke ndĩcihoere. Barũthi nginya thaa ici tũraria ndarĩ acicokia. Nĩ acirutire. Ngĩmwĩra rĩu harĩa watigarĩra no kumbũra Jesu ũhoe ihoya rĩo rĩrĩ yakwa. Kĩnjia tiga kũndengeria mũhunjia nĩ ũrandengeria mũno. Ũhonoka nĩ process tiga ihenya. Ngĩmwĩra kĩrĩa gĩgũtũma andũ matiga gũ strike nĩ ũguo. Mathiĩ twakĩgianire no mũthenya ũngĩ nĩ etĩkĩrire. Mũthenya ũngĩ nĩ etĩkĩrire. Ngĩmũcokeria njuga mwathani uga mwathani tongoria roho wakwa tongoria roho wakwa meciria makwa meciria makwa mwĩrĩ wakwa mwĩrĩ wakwa. Kana akĩmenyaga atĩ hena maki itamunyĩte. Hena maki cia njoka ĩkĩrĩtwo mwĩrĩ. Ĩ iramonita rĩu ona mweka ũguo wothe. Ona ĩka macio mothe, No nginya mũcieherie. hena cio no nginya cieherio. Itangĩeherio nĩwe gũ strike. Bũrũri kĩtũmi tũthiĩ na rwai tũgathiĩ na mbere hau hangĩ tũgĩcoke haha rwai. But right now tũrĩ arata. Nake. Hey! Ona thaa ici ndeko tondũ ndamũtũmĩra verse ya Bible. Mũndũ warega gũthĩnja mbũri oigire nĩ egũkũraga rĩu mũrĩ arata. Ĩni. Kwanja rĩu tiga ũguo rĩu arangenia mũno. Ta rĩu thaa ici tondũ twaria nake rũcinĩ rũrũ kũnjĩra niĩ Ngai waku ndingĩthaka nake. Ngai ũngĩ ndingĩthaka nake ona tuko nĩ iramuhenetie handũ iramuhenetie. Akĩmwĩra gĩtũmi kĩrĩa gĩtũma ndũngĩhota kebasi nĩ wa mothamaki merĩ. Nĩ iramuhenetie. Ĩĩ, atĩ gĩtũmi kĩrĩa tũtangĩmũhota nĩ wa mothamaki maya nĩ wa mwena witũ wa kwa ngoma kabisa na nĩ wa mwena wa kwa Ngai kabisa. Ndamwĩra, ũguo nĩ atĩ uti hindi ũngĩkorwo wa mwena wa kĩrĩa kabisa na mwena wa kĩrĩa kabisa, ah, either ũkorwo kwa ngoma kabisa no ndũgĩkorwo kwa Ngai kabisa. Ona Na kwa Bibilia ngoma nĩ kabisa. ĩroiga itho hehe kana That's the ũhiũhe. point. Amwe atĩ tũtingĩmũhota kĩmona hau na kĩguo mangĩhota makĩria rĩu atĩ magĩrĩire kũmũhe nĩkĩo ndũngĩmũhota ta andũ nĩ wa mwena witũ mũno na mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu kĩrĩa kĩrangenirie barũthi nĩ atĩ rĩu nĩ tũraria, rĩu ndĩrahota kũmũtũmĩra. Ũguo rĩ, that means atĩ ona mũndũ angĩkorwo kũraihu atĩa no atuĩke delivered. Tangĩkorwo nĩ ũrahoera kĩndũ gĩ kũu no ndũgacenjia rĩ. Na ndũkariganĩrwo hatirĩ handũ tũmũigĩrĩire guoko. Tũtiranĩte nake ũthiũ Ũguo guothe. the issue ti kũigĩrĩrwo guoko. In fact aranjĩra atĩrĩrĩ, mũhunjia rĩ, atĩ ni no nyende ũnjigĩrĩre guoko. Ndemuna nĩ wona ũguo ndĩrakũhoera nĩ ndĩrakũigĩrĩra. Ta tondũ rĩrĩ ũrigĩrwo guoko physically nĩ igũrũ nginya guoko harĩa ũrĩ. Tũtihatia tũmũigĩrĩre guoko noguo tũrahoya thimũ-inĩ ene kũu Ngai akamũhũra. Rĩu nĩ ũramenya Ngai na tuga thaa ici statement kwanja agweta yangenia nja mũhunjia ũrangenia mũno tondũ nĩ ũraregire mbeca ciakwa mũthenya ũyũ nĩgetha mũcokerithie kũhonoka rĩ okire akĩnjia ndĩrenda gũtũma taithi. Agĩtũma taithi ihenya atĩa na Kĩmũra kĩmũra nĩkĩ? Ona takĩ ũratuĩka mũhunjia wake na nĩ kũmũhoera wamũhoera. Andigire. Rĩrĩa ngũra wewe, harĩ na magerio mũrũthi ũmenya nĩ ndĩraka. Ĩĩ, rĩrĩa mathaa mbeca we. Ĩĩ. Rĩu na gataithi gake ti koru. Ĩĩ, ti koru gataithi ona gataithi. Kenda kamanjĩka. No nawe hau no gagũkũnyitĩra. Tiga ũguo. Tha statement iria njĩra thaa ici nyandĩkĩra thaa ici iria. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma nyende Ngai waku na ũngenie ndũrĩ tamaa ya mbia. Ĩyo nĩyo statement ũcio thaa ici. In fact ndakĩmwĩra thaa ici ndamwĩra ndaingĩra kĩrĩa ndaingĩra ndaingĩra gũkũ gwa barũthi. Ĩno menya nĩakuona wamũheire thimũ yakwa we. No nĩ mwĩreri atĩ niĩ nĩ ndĩraheanire namba ya Reverend. Ũguo nĩ akorete inbox ngĩmũhe. Ona to Ngai. Nĩ kĩnjĩ nĩ kũnjũraga rĩu. Ona na gĩkĩ ũrĩ ũkũraga we nĩguo support wĩra waku nĩ mbeca ũgĩa support nacio. Ũguo mbeca ciothe ũtũmagĩrwo. Kwanja nĩ hau. Ũtũmĩrwo na M-Pesa. Yes. Arĩria mbeca icio na kwanja bũrũri reke ngwĩre haha. Wĩ ta andũ kwĩ andũ mũndũ ũngĩrutĩra haha gũ-support. Atĩ bũrũri nĩ areka wĩra mwega mũno ngĩmũgũrĩra kamera. Na ndũramenya mbeca icio mũndũ ũcio kana akũgũrĩra nĩgetha acurunje maũndũ maku. In fact we mwenyewe anjĩrire wega mũno. Nĩguo aranjĩra atĩa? Atĩ rĩu atĩ arenda atũme mbeca. Onake twagianie nake nĩ tondũ wa mbia. Arenda gũtũma mbeca. Ngĩmũtiga na mbeca. Tũrĩkie maũndũ ma mothe rĩ, mbeca nĩ ũkaruta. In fact nginya twetanĩtie nake. Ngĩmwĩra ĩ no ũrenda ngũteithie kana no ndũrenda? Tondũ nĩ nĩ tũgianire, we ũrenda mbeca. In fact nginya ngĩmũhĩngĩca. Akĩnjĩra tũma akaunti. Ngĩmwĩra ndũrĩ mũgĩ. He raini ĩngĩ itahũthagĩra mũno. Ngĩmwĩra nĩ mbeca ũrenda gũtũma? Ikia M-Pesa-inĩ hau. Akĩrega. Rĩu ũmenye ngĩona haha ndahota kũmũhe akaunti ya kanitha. Tondũ we arakwĩra meaning ya gũtũma mbeca ũguo na ihenya nĩ kĩmera. Enda atĩ connect na ota ya gwakwa. No niĩ na niĩ rĩ, barũthi nĩ ngũkũra he haha thĩinĩ wa rũgano rũrũ ndĩrakũhe rĩ, ndikwĩra twatongire mũno. Ndikwĩra barũthi nĩ mũndũ mũtongu mũno. Nĩ tondũ mbeca iria twakĩendagia nginya mahiga. Ũkarora akaunti ũkona ũguo ona ĩra reflect 300 million. 300,000 million. Ngĩingĩra kesi-inĩ citarĩ we njega. Na rĩu thikĩrĩria, no rĩu ngĩcoka kũrĩ Alice ũrĩa ndamenyire ũmũthĩ. Ũmenye ũrĩa watũtũmagĩra mbeca rĩ, tũrutaga wĩra nake rĩ, nĩ atũmaga mbeca, ũmenye awayaga mbeca ciake. Na mbeca ciake nĩ acirutĩire first born igongona. Agathĩnja first born wake na akamũruta igongona. Arabu mbeca icio gĩcoka gĩtũtũme, koguo already mbeca icio cina kĩgongona kĩũru. Cingĩra akaunti-inĩ yaku hingithagia akaunti, ndĩngĩruta wĩra. Rĩu koguo ndingĩrendire ũyũ atũme mbeca akaunti-inĩ ya kanitha, na nĩho tũruta mbeca cia mwako iria andũ maratũsupport nacio, ingĩcoka ĩhingwo, tũgoka na kĩna nĩ tũkomborire horo. Rĩu niĩ ndendaga atũme kĩ? Tondũ ona angĩtũmire haha M-Pesa-inĩ, ngoya mbeca iria, ndĩcihoere. Ona kabu icio cia mbere ambaga gũtũma, ndĩcitware kũrĩ ciana cia ndigwa. So ta njĩra atĩrĩrĩ, we mwenyewe akiuga korwo nĩ wetĩkĩrire gũtũmĩre mbeca in the first place, ona mũtekĩte maũndũ macio. Akĩnyita. Aranjĩra wega mũno. Anjĩra harĩa wandoreirie nĩ kũrega mbia. Na ndũkariganĩrwo na haha nĩho ndonire nĩ wega. Na na njĩra rĩu njĩra mũranjĩra ũrĩa tafadhali. Tiga gũteng'erera mbia, tiga tamaa ya mbeca. Nĩkĩ? Nĩ tondũ mũndũ no oke na sign mĩte menye nĩ wendete mbeca, akũhĩngĩce na mbeca. He ũndũ anjĩrire. In fact, rĩu ndiambere njĩra atĩ ũrenda mbeca cigana ũtanandeithia. Baruthi tatu akorwo ndena tamaa ya mbeca, ingĩamũririe ndũmĩra 100 kana 200. 200 mathũkie destiny yakwa, mathũkie maũndũ makwa mothe, korwo nĩ ndetĩkĩrire. Na njĩrie harĩa wandoreirie nĩ kũrega mbeca. Rĩu ningĩ nĩ gwakinya kahinda ona ndimũhoithĩtie ihũa rĩa Kurinaos, maki icio ndicimunyũrĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ, na still nĩrenda gũtũma mbeca. How now? Mbeca icio cikĩrĩ na magongona cia ciake. Ĩĩ. Yani ihenya rĩa gũtũma na gũtirĩ mbeca ciothe. Na ndũkariganĩrwo nĩ anjirĩte kĩambĩrĩria nĩ makanĩtio kũneana mbeca thĩinĩ wa organization. Na niĩ ndarũmagĩrĩra statement ciake wega mũno, koguo ndingĩhĩngĩca, koguo ti hĩndĩ ingĩtigĩria mbeca na ciĩke rũndo kega. Nĩ mũndũ ũngĩruta ndareruta mbeca ciake taithi, ona ngĩrĩa kĩgure mbeca ciake ciothe ciothe nĩ kwenda kũruta taithi rĩ, akĩrĩ mbeca nyingĩ. No nginya thaa ici nĩragire taithi yake. Rĩu reke twambe tũtwire ũhoro ũyũ, wambe ũhonoke, na hararĩ na magerio maingĩ mũno barũthi. Na wambe ũmũthimathime kana nĩ aingĩra system-inĩ yaku rĩu. Tondũ wahota gũkorwo ndaingĩrĩte, akonire na mbeca icio. Niĩ ngĩũĩ andũ aingĩ manahũthĩra ona hunjia twanakĩigua, by the way, ona tũrĩ kĩguo nginya hunjia nene manetwo mbeca, mbeca icio igatũma marware. So nĩ wega mbeca ciothe ũraneo na nĩ mũndũ ũtoĩ kwanja ici uga mũndũ nĩ atũmĩrwo, nĩ wega ũmenye mbeca icio. Na bũrũri tondũ nĩ mũteithagia andũ mũno, ti andũ othe mateithagia mbia haha mamumanĩte na kwĩ Ngai. Aca, kwĩna mũndũ ũngĩtũma na assignment na magongona maingĩ, na ũkorwo wanyita mbeca icio hurunjũke, ũkorwo wanyita mbeca icio nĩgetha ũthire. So ũcio nĩ nderutire mũno. Bũrũri ndakwĩrire nĩ mũndũ twahoyagĩra, twamũhoera. Kĩrĩa gĩatũmire tũthĩne twaga nginya ciringi 10 nginya cia kũrĩa, atũrire nĩ okĩte kanitha-inĩ akĩona ciringi 10 igwĩte kũu, cigwĩte kũu thĩ, agĩcioya agĩthiĩ agĩciĩkĩra nyũngũ-inĩ. Marĩa andũ atano itekũgweta, we na andũ angĩ anene mũno, andũ angĩ anene mũno nginya thĩ anene tangĩgweta rĩtwa haha, magĩtinia moko thakame marĩa acio atano, magĩitĩrĩria thakame ĩyo hau nyũngũ-inĩ, magĩitĩrĩria mbeca iria, magĩcoka makĩria nyũngũ ĩyo, makĩmwĩra ndĩgetĩkĩre tũthereme. Ndaka bũrũri twaharire, ndaharire tiga ũguo andũ mathakaga. Ndethaga ciringi 10 kũu mũciĩ kana he handũ ingĩona cia kũrĩa. Ũyũ tũngĩcoka gũka gũtũhe story ici haha nĩho atũrire maũndũ ma mothe. Agĩtũra kĩndũ mwĩrĩ, angĩkorwo nĩ mwenda gũtũra bũrũri wa Kenya, atũrire Kenya he maroho merĩ mathamakaga. Na haha bũrũri-inĩ kwenda mũndũ wothe atũthikĩrĩria na arĩa maratwĩrorera manyite. Agĩtũra he maroho merĩ mathamakaga Kenya, roho wa kĩng'ang'i na roho wa Queen of Heaven. Maroho merĩ. Na ũmenye Queen of Heaven nĩ ũmwe thĩ ng'ima, aikaraga rĩera-inĩ thĩinĩ wa second heaven. Na wĩra wake rĩ, nĩ ngũkwĩra wĩra wake nĩ ũrĩkũ, tondũ nĩ atũrire wĩra wake nĩ ũrĩkũ. Agĩtwĩra maroho macio nĩ moru mũno, twakinya hau nĩ ngũkwĩra. So agĩtwĩra roho ũyũ, ũmenye Queen of Heaven ũikaraga harĩa hĩndĩ ĩrĩa wahoya haha thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ, kuoneka ta he kĩmũtũrirũ, nĩ ta gũthiĩ nginya kĩ mona tarĩ kĩmũtũrirũ. So mahoya maitũ rĩ, matũrĩkanagĩria hau mathiĩte. So angĩkorwo wĩ mũhoi mũno, o ũrĩa ũrahoya rĩ, mahoya mambataga tarĩ ndogo. Koguo ndaimono cikona mahoya mahana tarĩ ndogo mathiĩte. Koguo the more wahoya, ĩcenjagia ndogo ĩgatuĩka mwaki. Koguo na ndaimono nĩ ingĩgeria cingĩnyita mahoya maku. Na nĩkĩo twĩraga andũ, wahoya ũmũthĩ tiga kũnoga, tondũ no hoya ũmũthĩ kanjie gũkuma gatogo arabu gũkwame nĩ ũguo tũhoya twaku nĩ twagirĩrĩrio. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nahoya. No the more wahoya, mahoya macio maumaga ndogo magatuĩka mwaki. So koguo ona mageria kũhinga matingĩhota. Na Queen of Heaven, Queen of Heaven ũmenye nĩ agwetetwo nginya thĩinĩ wa Bibilia, in the book of Jeremiah nĩ agwetetwo mũno na maũndũ maingĩ mũno. Twakinya hau tũkũmuonia. Acoka gĩtwara atĩrĩrĩ, roho ũyũ wa kĩng'ang'i wĩtagwo Leviathan nĩ mũgwete thĩinĩ wa Bibilia, nĩ mũru mũno actually, nĩguo thamakaga Kenya. Na bũrũri agĩtwĩra tiritano mwathiaga rwai mena ma MP na andũ anene mũno thirikari-inĩ, na agĩtwĩra marĩtwa mao, agĩtwĩra mathiaga rwai, tukĩmũria rwai mũthiaga kũ? Agĩtwĩra twendete rwai sewage mũno, nĩwe sewage ya rwai, mendete sewage ya rwai mũno. Agĩtwĩra sewage ya rwai rĩ, nĩkuo kĩng'ang'i gĩkĩ gĩikaraga, gĩkĩ gĩthamakaga Kenya. Na ndakwĩra bũrũri gĩtithamakaga Kenya, ndakwĩra kĩng'ang'i gĩkĩ nĩũrona nyandĩkĩte haha, gĩkontrolaga Uganda, gĩga control Uganda, Congo, then Ethiopia na larger part of Sudan. Na nĩ kĩu thĩinĩ wa kĩng'ang'i kĩu rĩ, nĩ kĩng'ang'i we ũrona nĩ kĩng'ang'i, thĩinĩ wa kĩng'ang'i kĩu rĩ, kĩ ndaimono 9,000,000. That's it. Thĩinĩ wa kĩng'ang'i kĩu, na kĩng'ang'i kĩu rĩ, masonic othe rĩ, na red magic rĩ, na andũ othe maingĩrĩte kwa ngoma rĩ, mathiaga gũkĩinamĩrĩra. Ndĩraria ũhoro wa rwai. Na gĩikaraga gĩko-inĩ. Rwai sewage-inĩ ĩyo, na ũgĩthiĩ kwaria nakĩo nĩ gĩtũmaga ũngĩrora haha nĩ nyandĩkĩte bũthĩ nyandĩkĩte haha ngĩta haha, "It can make someone rich or poor according to sacrifices than the one of us." Agĩtwĩra tũgĩthiĩ kũrĩa rwai, in fact atũrĩtirĩte rĩmwe tũtũmĩre kĩng'ang'i kĩu, na nĩ ngũkuonia tondũ nĩ gĩceragĩra andũ kĩng'ang'i kĩu nginya ũtukũ hĩndĩ ĩrĩa makomete. Nĩ ngũkuonia ũrĩa gĩceragĩra andũ. Agĩtwĩra mathiĩ kũrĩa rwai rĩ, ndũngĩathire kũrĩa, kĩng'ang'i kĩu kĩendete igongona rĩa andũ, gĩtiendete indo, kĩendete human sacrifices. Wakĩrutĩra human sacrifices nĩ wĩtĩkĩrĩkaga kũrĩ kĩng'ang'i kĩu. Kĩng'ang'i kĩu, as long as nĩ waruta mũndũ, na mũno mũno kĩng'ang'i kĩu kĩendete tũhuno, na nĩkĩo tũrire he level ĩkinyaga ya masonic na masatanist. Level icio matiendete kũhũthĩra trust. Nĩguo tũrire aturi level matiendete trust. Uh-uh. Tũmendaga mũndũ nĩgetha angĩenda, nĩgetha ndeo yathiĩ mĩeri igana ũna mamĩrute mamĩoe. Rĩu kana kau Ũguo rĩ, nĩmendete kana gatarĩ gakinyu. Kana gatarĩ gakinyu. Ĩĩ. No Nĩkĩo nginya nda ũkue. Nyingĩ ciambagia kũrehe thĩna mwana akuhĩrĩria gũciarwo, kana ĩrĩa ici cia kuma mĩeri 5 gũthiĩ nginya mĩeri 8. Borithi ndikũguo nĩgetha thũkie kĩrĩa, no nĩ atũgwĩtĩire mathibitarĩ kadhaa. Atũra thibitarĩ mũna na thibitarĩ mũna na thibitarĩ mũna, twĩ mandagĩtarĩ kũu arĩa ona mahakikishaga nĩ matũnengera twana tũu. In fact gĩtũrire ta thibitarĩ fulani, agĩtũra ta thibitarĩ ĩno rĩ, twĩ ndagĩtarĩ igana ũna, ona nĩ moyaga twana magakwĩra gaku nĩ gakua, no nĩ ithuĩ manengera, makarĩhwo nĩgetha maneane twana tũu, tondũ rĩngĩ mũndũ ũcio rĩ, nĩenda gũthiĩ kũrĩa rwai. Na ũmenye wathiĩ rwai rĩ, kĩng'ang'i kĩu rĩ, hena rũrĩmĩ rwakĩo. Rũrĩmĩ rũrĩa rwakĩo rĩ, rũgayanĩtio maita merĩ. Rwa kũhutia guoko nĩ gũtonga ũtongaga, korwo nĩ ũrenda mbeca, kana okorwo nĩ ũrenda favor, kana okorwo nĩ ũrenda gũtuĩka ta mũtongoria, okorwo nĩ ũrenda gũcagũrwo kũndũ fulani, ũkahutia. No rũngĩkũhutia haha thithi nĩ discipline. In fact nĩ kĩhũthĩkaga nĩ tondũ mũndũ ũrĩa waheana assignment cia ngoma aga kũhingia, nĩkĩo kĩhũthĩkaga, gĩkahũthĩka we mwenyewe gũkũhinyĩrĩria. So kĩng'ang'i kĩu gĩikaraga sewage-inĩ ĩrĩa ya rwai, na gĩtũra kĩng'ang'i kĩu kĩna ndaimono icio ciothe, na kũu nĩkuo mathiaga, tũrĩa tũthiaga tũrĩ andũ aingĩ mũno kũgĩra mahinya, tondũ thĩinĩ wa demonic coven kĩng'ang'i kĩu nĩ gĩthiaga meeting cia ngoma na gĩkaheana nginya issues, gĩkera mũndũ mũbatiĩ gwĩka ũũ, gĩkũreka hena mbara, maũndũ marĩa ũgwĩka. Na kĩng'ang'i gĩkĩ nĩ kĩũru mũno. In fact twĩraga gũtirĩ ndaimono stubborn ta kĩng'ang'i gĩkĩ. Na thikĩrĩria, barũthi atwĩrire nĩgetha mũndũ etĩkĩrĩke kũrĩa wathiĩ na kana karĩa, wakinya harĩa nja ũheagwo ngothi ĩngĩ, ũkaheo ngothi ta ya kĩng'ang'i nĩgetha ũhote kũingĩra na thĩinĩ sewage-inĩ ĩyo, nĩgetha mũthiĩ mũmiti na kũu thĩinĩ, mũgĩe na meeting kũu sewage-inĩ thĩinĩ, nĩgetha warĩkia ũcoke umĩre. Thaa ici tũraria, in fact tũrĩ hĩndĩ ya gĩthurano, gĩkorwo kĩ active mũno. Gĩkoragwo kĩ busy. ABC na thikĩrĩria, atũrie kĩng'ang'i gĩkĩ rĩ, na ĩno gĩtagwo rebiatha ĩno nĩ kũgwetetwo Bibilia-inĩ, barũthi. Gĩkĩgwetetwo Bibilia-inĩ, arĩa maratũrora, ndwandĩke, no thiĩ ũrore Bibilia, ndwandĩke thĩinĩ wa Job chapter number 41 verse number 1, thĩinĩ wa Isaiah chapter number 27 verse 1, o yothe ũthome, na Psalms 74 verse number 14. Kĩng'ang'i gĩkĩ gĩkĩrĩ kĩandĩke hau thĩinĩ wa Bibilia, Leviathan. Na in fact no no gũkĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa Bibilia, kĩoperetaga na ciongo 7. Kũrĩ andũ merũai maroiga nĩ mwana wa kĩng'ang'i kĩu. Huh? Ĩĩ. Ria barũthi ngũhe ũhoro ũhane wa gore. Rĩu tũkĩmũria atĩrĩrĩ, kĩng'ang'i gĩkĩ mũkĩhũthagĩra atĩa kwata gĩtĩ no tĩtirite rĩmwe tũmũtũmĩire kĩng'ang'i kĩu? Agĩtũra gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũrota kĩroto ũgĩteng'erio nĩ kĩng'ang'i. Ĩĩ. Tondũ ti kĩng'ang'i gĩgũteng'eragia, is a spirit of Leviathan. Nĩ roho ũyũ wa Leviathan, nĩ roho ũcio ũkoragwo wa kĩng'ang'i. So ũngĩrota kĩroto ũrateng'erio nĩ kĩng'ang'i, nĩ Leviathan ĩyo ĩragũteng'eria. Na nĩ ũkwenda kuona nĩ cigana? Ti nyingĩ. In fact kĩng'ang'i kĩu kĩngĩ gĩ Zanzibar, atũrĩ kĩu kĩmwe kĩrwa, kĩu kĩngĩ gĩ Zanzibar. We atũ information na gĩtũra nĩ cia empowerĩte nĩgetha itũrage. Ndũkarigane bũrũri, mũndũ ũyũ tũraria nake agĩtũhe maũndũ maya nĩgetha njuke gũtarĩrie rĩ, ũyũ nĩ mũndũ ndakwĩra we namba 3 gwa caitani. Na ndũkariganĩrwo nĩ mũndũ wahetwo assignment ya kũhingia maũndũ ma Antichrist. Na ndakũrĩ hĩndĩ ĩngĩ handũ makĩona tarĩ ithako. Antichrist thaa ici tũraria e muoyo. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa Terrazzo na Tiles nĩyo Express Terrazzo and Tile Center. Ũngĩenda gwĩkĩrĩrwo terrazzo kana tiles na accessories ciacio ta cioro, sinks na indo icio ingĩ ciothe, no tũhũrĩre thimũ 0798 333 000 kana 0706 871-352 kana ũtũcerere Eastern Bypass Kamakis mita 200 kuma RFH Hospital nĩ ũkuona ibandĩko citũ. Express Terrazzo Center Bypass, you dream it, we fix it. Antichrist nĩ mũndũ mũgima rĩu. Antichrist ona nĩaingĩra nginya atongoria na akarĩkia assignment na akauma. Kĩrĩa ĩkĩte ndĩtĩkĩrĩtio gũka physical but spirit yake nĩ ĩraruta wĩra. No hĩndĩ ya gũka physical. Hĩndĩ ya gũka physical. In fact atũririe atĩrĩrĩ, na ndakũrire na ngĩenda gũthoma Bible mũno. Agĩtũra Antichrist aciarĩirwo America. Thikĩrĩria. Agĩtũra he mũtumia mũrũmu makomire na Caitani na akĩgĩa nda ya Caitani. Antichrist agĩciarwo. Wathiĩ wathoma Bible ũkona ũrĩa Rome ĩrathĩtwo na Antichrist. Na bũrũri tondũ nĩtũgũtũga gũtaria hĩndĩ ĩmwe haha andũ nĩmakamaka. Na thaa ici agĩtwĩra atĩ nĩ mũhithe America na kwĩna assignment areka. Ndũkarigane no mũndũ ũratũtarĩria after kũgeria gũtũraga na akaremwo, after kũgeria kũraga andũ aitũ akaremwo, after kũgeria kũraga my mom, after kũgeria gũtũhĩngĩcania na my mom. Wait a minute, mũndũ ũyũ nĩ ũrĩa twageragia twaragia ũhoro wake last time. Balothi njarĩtie ũhoro wa andũ aingĩ. Nĩ ndaririe mũndũ ũrĩa twarutaga mbeca He wa mũgongo. biacara. Ndari ũhoro wa biacara, yes, nĩ ũyũ. Ũcio wa biacara. Yes, nĩ wa biacara. Wa mbeca iria Yes. Green Garnet na kĩrĩa. Yes. Rĩu tiga ũyũ mũneani. Ũyũ mũneo rĩ, Ehe. mũnene wao. Yĩni. Ũyũ, ũrĩa mũneani harĩa rĩ, ũrĩa twamũkũra rĩ, we nĩekũrega kũhonoka. Ũyũ warĩ gũkũ airport, nĩaregire kũhonoka. Ĩĩ. Arega kũhonoka twahoire agĩkua. Aya. Kĩngunde maĩ bũrũri. Okay. No ti ithuĩ twamũragire. Aca. Nĩ magongona make aheo assignment arega kũhingia rĩ, agĩkua. Nĩ njũĩ andũ mekwanjia kwarĩrĩa hĩndĩ ĩyo, nĩgetha tũmenye nũ ũcio wakuire warutaga wĩra kũu. Tiga kũmaka. Nĩ aregire kũhonoka we. Aya mahonoka rĩ, aya mahonokire marĩ ana. Rĩu njũrie, ũyũ tũraria ũhoro wake nĩ ũrĩa waringĩkaga, ũrĩa mahoire akĩringĩka. Ũyũ nĩ ũrĩa twahoyaga athiaga mĩcemanio akĩringĩka. Ah, good. Ĩĩ, aringĩka rĩ. Harĩa etĩkĩire kũhonoka nĩho amumbĩrĩire maũndũ That's it, mothe. that's it. Ti tũkĩmũhoera. Bũrũri ndũbatiĩ gũthikĩrĩria mũndũ ũkĩmũhoera akĩaria. Reke njokere statement ĩyo tondũ nanyita. Angĩkorwo ndĩrakũhoera bũrũri haha, wanjie kũ manifest. Ndibatiĩ gũthikĩrĩria ũrĩa ũrauga. Ĩtũ wĩna matũhũ maingĩ mũno. Ona ti akiri ũrandina na ngoma. Na no igũkũhĩngĩca. Ũrĩa ciana ũkĩona irakena hau. Atĩ ĩĩ, atĩ njĩka ũũ. Ĩĩ, atĩ ndigũthiĩ nĩngũthiĩ. Ũũ, ngoma. Kate ũkũhenia. Mũndũ ũcio either mwarie nake mũtamũhoete, o mwarĩkia kũhoya rĩ, ikara nake thĩ. Tũu tũrĩa wĩkaga testimony haha. Mũndũ ũcio rĩ, tondũ kwĩ andũ wĩkaga testimony atekĩtwo deliverance, nĩ akũhe story. Then arĩkia kũhoerwo mũrie ciũria. No ndũngĩthikĩrĩria haha kwĩraga atĩ nĩ cũcũ wa ndũma. Eko nĩ roho Hĩndĩ ĩyo ũrenda ũkĩmũhoera. Eko nĩ cũcũ ũrenda angĩkorwo nĩ roho ũrenda mũgĩcane na cũcũ wanyu. Nĩ ũngĩkwĩra we rĩ, mamu wanyu nĩ arathiĩte gũkũroga ira. Ũgwĩtĩkia ũguo. You cannot do that. So noguo nĩguo ũyũ watwĩrire. Na in fact he hĩndĩ njĩkaga deliverance na bunjo. Tondũ tũrĩ hĩndĩ mangĩrehe kĩagago, mũgĩka nginya deliverance harĩa no ngũkuonia, tondũ spirit ĩno ya betha, ĩno nĩyo ndĩrenda gũtarĩria makĩria, na ngo nĩ ũrekaga, tondũ haha ndĩramehe andũ megũteithĩka mũno. Kenya menjoke haha harĩ betha, tondũ ndikwenda kũhithania maũndũ maingĩ, na menjoke haha harĩ betha, ĩno ya rwai. Agĩtũra kĩng'ang'i gĩkĩ kĩa rwai barũthi, nĩkĩo gĩkomandaga the territorial spirit cia Kenya. Omenye o area nĩ ĩrĩ territorial spirits. Okorwo nĩ Dandora rĩ, Gwĩ kwĩ ĩ territory ya Dandora rĩ, kwĩ maroho marĩa mathamakaga kĩ. In fact twĩrire atĩrĩrĩ, Dandora mahotaga kũ attack Dandora mũno nĩ tondũ wa harĩa hikagio dam site ĩyo ĩ hau. Oh. Ĩĩ. Tondũ ndaimono nĩ ciendete gĩko mũno. Ĩĩ. In fact twĩraga mũngĩ ũngĩthiĩ thĩinĩ wa plot andũ mendete gĩko ĩmenyere mũno. Mũkũ attack mũno nĩ ndaimono. Ciendete gĩko mũno. Na nĩkĩo ona nginya mũndũ ahana ta agũrũka rĩ ndeyogaga. Ĩĩ. In fact, nginya andũ mathiĩte kũrĩa rĩ marithagio indo mbuthu. Nyama iria mbuthu nĩcio marithagio. Atĩ ũrĩa dam site ĩyo rĩ atĩ nĩ mahũthagĩra kũ attack. In fact reke ngwĩre maugaga atĩ Dandora dam site ĩyo mamĩhũthagĩra as a demonic satellite. Satellite ya ngoma. Nĩ tondũ andũ maruta nda ciao rĩ twana tũtũ maikagia kũndũ kũrĩkũ? Kũu. Kũndũ kũu. Rĩu nao kuonania na thikĩrĩria ngwĩre ndũ barũthi na mũndũ wothe wanyite nda yothe waruta nĩ sacrifice ũrutagĩra ngoma. Nda yothe waruta. Ũguo ndũkanakene ũkĩruta nda. Nda yothe waruta nĩ sacrifice ũrutagĩra ngoma. Tondũ nĩ irio ciake. Na wamũhũnia. Aze, Ngai atagĩtĩkĩrĩtie ũguo. Waruta ũguo, ũempaga, angĩkorwo he ndaimono ĩkumaga thutha, angĩkorwo he mũrimũ ũkumaga thutha, angĩkorwo he magongona kwanyu manamuma thutha, ũempawaga magongona macio nĩgetha makume thutha. Ũkamahe hinya nĩgetha makũhinyĩrĩrie. Through sacrifice ĩyo waruta. So ciana icio iteagwo kũndũ kũrĩa rĩ, koguo nda ndũrahũthĩka tarĩ satellite. Koguo ngoma nĩ hota kũmonita area ĩyo through Na nĩkĩo nginya ũmũthĩ ũyũ akĩenda kũ attack mũndũrũme kũmũtũmĩra mũirĩtu. The moment ma have sex, That's a sacrifice. igongona rĩu waruta, rĩu nĩrĩo mekwendaga. Sex is a sacrifice. Wonana na mũndũ ũguo kwisha. Na kwanja nĩ njũru mũno. Mũndũ tũraria ũhoro wake ndetĩkĩrĩtio gũkoma na mũtumia wake. Ĩĩ. Mũtumia wake ndakũria koma na ndemũ cigana? 16. Ĩĩ. Wetĩkĩrĩtio gũkoma na Queen of Heaven. Only Queen of Heaven. Na ndũkariganĩrwo nĩ athiũrũkaga Africa yothe ng'ima within 20 minutes. The guy was riding on a white horse in the world of the spirit. Ĩrĩa yo yenyewe no Antichrist ũkamĩikarĩra Revelation 6 ngĩona mbarathi ya white na ũrĩa wamĩikarĩire arĩ mũndũ wetuaga wa thayũ. That's Antichrist. Tondũ Antichrist agoka na mbarathi ya white nake tondũ haragĩria Antichrist. In fact agĩtũrire mĩiyũro ti mĩiyũro yothe ĩhanĩkaga gũkũ atĩ nĩ Ngai ũrehaga. Ti mbura ciothe ciuraga atĩ nĩ Ngai uragia. Kwĩ mbura yuragio nĩ Queen of Heaven no hau nĩ ngũka. Rĩu roho ũyũ wa kĩng'ang'i rĩ nĩ ũceragĩra andũ kĩroto-inĩ. Na bũrũri kĩng'ang'i gĩkĩ rĩ kĩrutaga maũndũ maigana na ngũkwĩra na andũ mathikĩrĩrie wega mũno. Number one, nĩ ũtũmaga mũndũ atuĩke stubborn. Ũngĩona mũndũ stubborn, that's the spirit of Leviathan. Ona ũngĩgeria kũmwĩra atĩa, kana mwana waku no ũngĩmwĩra atĩa, mwana nginya aramwa mamu wao nĩ stubborn kabisa. Atũra spirit ĩno nĩyo ĩtũmaga mũndũ atuĩke stubborn, the spirit of stubbornness. Nĩkĩ? Nĩ tondũ roho ũyũ nĩ mũũru mũno. In fact, roho ũyũ ũnyuaga kĩroho mũndũ. Angĩkorwo nĩ wendete gũthathaiya na nĩ wendete kũhoya, mahoya magathira. Ũtũmaga mahoya mathire completely. Tigana wokĩra kũhoya ũracũnga. Ũkĩrire kũhoya and then nĩ kũrĩ ithagathago nyingĩ ikoragwo mahoya-inĩ mũno. Mahoya anga kũci mwena ũrĩa nĩ mametigĩrĩte mũno. Tondũ wataka ta rĩu nĩ hĩndĩ ũkinya ũkĩigua ndũraigua kũhoya. Ũkaigua wĩna ũthayo fulani wa kũhoya. Roho ũyũ nĩguo ũrehaga lust. Ĩĩ. Roho ũyũ operataga na marine spirit. Marine spirit no water spirit. Water spirit rĩ nĩ maroho marĩa mokaga gũkoma na andũ. Leviathan nĩyo ĩtũmaga maroho maya mokaga gũkoma na andũ ũtukũ. Ici ya incubus na succubus. Nĩyo ĩkomandaga ĩgacira thiĩi. Nĩyo ĩkũheana information tondũ nĩyo angĩkorwo hena information enda kũgatha, angĩkorwo he mũndũ enda gũkũ-attack na ndaramenya maũndũ maku, nĩ ekũria kĩng'ang'i gĩkĩ na kĩmwĩre tondũ kĩheanaga information. In fact, atũga nĩ kĩhũthĩkaga kũ impose curses, gĩkarora kwanyu kana kwĩna kĩrumi, gĩgateithia mchawi, especially red magic and black magic. In the kingdom of occult, there is black magic and red magic. Nĩ ndĩũkandarĩria what is red magic and what is black magic. Na nĩ ngatarĩria no ũbare itũra barũthi. Ũmenye itũra rĩrĩ rĩna red magic kana black magic. Hau tũtikinyĩte. Hau nĩ ndĩkũria kĩũria ngũrie gadget ici iroka ciandĩkĩtwo ũguo rĩ. Anyway, nĩ twĩkinya hau. Roho ũyũ nĩguo ũkoragwo na andũ arĩa metĩaga mũno. Mwĩtĩo. Ĩĩ, no nĩ mũndũ wothe mwĩtĩo nĩ kĩng'ang'i. In fact, ũgĩthoma ibuku rĩa Ayubu, maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, nĩguo kontrolaga mwĩtĩo wothe. Kwanja ĩtĩtwo king of pride, of all pride. Yes, nĩkĩo gĩtũmaga andũ meigue biũ kabisa nĩ kĩng'ang'i gĩkĩ. But harĩa ndĩrenda njũke bũrũri-inĩ haha gũtarĩrie, agĩtũra thĩinĩ wa kĩng'ang'i gĩkĩ kĩrwai-rĩ, thĩinĩ wakĩo nĩ kĩrĩ nyoka, na nyoka ĩyo ĩtagwo python. Mũndũ wothe wanarota ũgĩteng'erio nĩ nyoka ĩrĩa yũmbũkaga, that's python. Na nyoka ĩyo ndĩtũmagwo nĩ mũganga. Mũganga atũmaga tũnyoka tũtũ tũngĩ twa gũka nyũmba, no tũnyoka tũtũ ndakora nyoka nyoka nyũmba, ũcio nĩ mũganga ũtũmaga. No leviathan ĩtũmaga nyoka ĩrĩa ya gũfly, ĩtagwo flying serpent. Ta rĩu niĩ mwenyewe tondũ ndanahũra na nyamũ ici ndĩ twahoraga deliverance barũthi rĩ, wĩkoraga we mwenyewe ũtukũ ũrateng'erio nĩ nyoka irombũka, atĩ ũkĩrora mĩkora ĩ harĩa mbere yũmbũkĩte na ĩna magũrũ maigana? Merĩ. Merĩ. Nayo nĩ njũru mũno barũthi, nyoka ĩyo ya python. Python nĩ ĩkuhĩrĩirie kũhanana na dragon. Nona python rĩ, python nĩ nyoka ĩrĩa rĩrĩ ndĩrũmaga mũndũ. Yũkaga rĩ, we mwenyewe akorwo nĩenda kũraga mũndũ rĩ, yũka ĩgakwĩrigicĩria, ĩgakũnyua mĩrukĩ. Ĩĩ. Nĩyo ya operate na kairĩtu karĩa ke Bibilia-inĩ. Actually, ũngĩthoma version ĩngĩ ya Bible ĩtĩrĩ ka operate na spirit of python. The spirit of python now rĩ is a spirit of divination. Python ĩyo nĩ ĩheaga andũ ũhoro. Ĩĩ, tondũ he andũ njũĩ twerirwo makona nyoka haha. Ĩĩ, atĩ akĩaria ũguo, ndangĩbatara kũrora handũ, nyoka ĩyo nĩyo ĩmũteithagia ũgĩ ũrĩa wa ũndaimono wa nyoka. Rĩu ithuĩ ndũigua maandĩko maugĩte mũgĩe ũgĩ ta nyamũ ya thĩ. Ĩĩ, mwage ũru ta ndutura, ũgĩe ũgĩ. So that wisdom ya gĩcaitani rĩ, the spirit nĩ ũthiaga kũrĩa, tondũ he mũtongoria ũmwe twerirwo ahetwo nyoka yake haha. Ĩĩ. Nyoka ĩyo nĩyo Wĩ gũkũ yamũteithagia. Kenya? Eh? Wĩ gũkũ Kenya? Gĩni. Ona ona kadhaa mararũgama nginya itĩ, magacagũrwo. Ĩĩ, bata kĩrĩ gũthiĩ kũrĩa nawe empower na wĩke atĩ ũkĩigua andũ ũrarũgama harĩa makũhũrĩra rũhĩ. Ĩĩ. Atĩ kana ũhũragĩrwo rũhĩ nginya ũtarĩ ũraria, nĩ ũngĩ ũraria, Ĩni. no marahũra rũhĩ nĩgetha ũke warie. That's it. Atĩ yee. Haya, yee, tũrenda ũyũ, tũrenda ũyũ, tũrenda ũyũ. Nyoka ya ĩtagwo python ĩyo nĩ flying serpent ĩyo ũtukũ ũngĩenda kũmenya kana nĩ ũrarũa nayo, rĩu no ũrote ũgĩkora kanyoka ka nyũmba barũthi, kau nĩ kanyoka gatũmwo nĩ kamũganga. Karĩa gatirĩ na hinya kau. Ĩĩ, ona korwo ndũbatiĩ gwaka atirĩ na hinya ĩno flying, don't joke. Kairĩtu gaka kera Paũlũ, nĩ tũĩ wĩ ndungata ya Ngai, na hĩndĩ ĩyo nĩ nyoka ĩno ĩraria. Ĩĩ. It is in the Bible, Act chapter number 16. Kakamwĩra, nĩ tũĩ ndungata ya Ngai, we wĩ wa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo, nĩ tũĩ. Na Paũlũ akona anga nĩ Ngai kerwo ũguo, akĩhĩtũka rĩa mbere, rĩa kerĩ gakiuga ũguo, nĩ tũkũĩ we wĩ ndungata ya Ngai, gakĩhĩtũka ũguo hai rĩngĩ. Paũlũ akĩona aca, gaka onokorwo nĩ kararia marĩ tiguo. Bũrũ nĩguo akũmire roho ũcio. Kumbe maandĩko mugĩte karĩ kahetwo hau wĩra, kairĩtu kau gakĩhũthĩrwo nĩ roho ũyũ wa nyoka python nĩgetha kaheanage information. Na nĩkĩo kwĩ andũ thaa ici, they are diviners, maheanaga information na mathiaga nginya gĩthaka-inĩ magathĩnja thungura ĩrorete magũrũ na thĩ, nĩgetha kuma hau makanjia gũthiĩ na mbere gũtungata. Wahingũrwo ritho rĩa gatatũ rĩ, ũgĩkĩragwo nginya nyoka ĩyo. Ona ũkĩrĩ andũ ũkona nyoka ĩyo nginya nĩ yacomoka. Tau nduiguire ngĩkwĩra he mũtumia tũrahoyagĩra na ndĩramaka mũno, aitagwo nĩ nyoka ikarĩte ũguo, ĩgoka haha ĩkamũita biũ, ĩgacoka ĩkarehe kĩongo haha kanua-inĩ ũũ, makarũa na ũũ. Ũnjĩre kana ndũngĩigua to kũgũrũka rĩu ona kĩrĩa kĩmakagia nĩ ũrĩa mũtumia ũyũ ĩramwĩkaga nĩ nyoka. Now, it is the spirit of python. Rĩu tũroga atĩrĩrĩ, koguo thĩinĩ wa kĩrĩa rĩ, ndĩrenda ũthikĩrĩrie haha nĩho hamakirie. Leviathan ĩyo ĩrwai rĩ, ĩna kĩ? Ĩna nyoka. Nĩ ĩtũmaga nyoka ĩyo ĩgoka, no nyoka ĩyo yoka gwaku he ũndũ ĩkaga, ĩtigaga yatahĩka mbĩa. Koguo nyũmba kwa mũndũ ũrarũa na spirit of python, ũgakora kwĩ mbĩa itathiraga na itakuaga nĩ ndawa ihingie maũndũ ma matano ngũkwĩra barũthi. We. Leviathan ya rwai-rĩ, ĩkoragwo ĩna kĩ thĩiniĩ? Nyoka ya python. Nayo nyoka ya python ĩgakorwo ĩna kĩ? Ĩna mbĩa thĩiniĩ. Mbĩa yoka yatahĩkwo gwaku barũthi ũguo, kĩndũ kĩa mbere ũkaga ĩga cast spells thĩinĩ wa tĩri wa gwaku. Noguo aratũtarĩria. Ũgathahia tĩri wa gwaku. Koguo kũndũ guothe wathiĩ, ũngĩkona nyũmba kũndũ kwĩna mbĩa itarakua, tĩri wa kũu nĩ mũthahu. Ithahagia tĩri wa kũu. That's the first thing. Number two, angĩkorwo kwĩna kĩrumi kĩanakorwo kwanyu, mbĩa icio ikahũthĩka kũrũmĩrĩra kĩrumi kĩu. Mbĩa icio, ndĩraria ũhoro wa mbĩa barũthi, ĩheagwo ndawa itakuaga, ikarĩa na ũkamĩona ĩgĩgũthekera hwainĩ. Ciatũrĩte gwitũ. Ũkagũra ndawa cia mĩthemba yothe. Ĩkarĩa na ũkamĩigua ĩgĩtheka hwainĩ. Ũngĩkona ũguo menya ciũkĩte kũ defile tĩri. Then number two, kũrũmĩrĩra irumi cianakorwo kagũrũ kũu. Then number three, to bring poverty. Na ũcũthĩrĩrie andũ othe mbĩa icio itarakua ciramathumbũra, mbia mang'ang'anaga nacio mũno. Niĩ ndakora ndarĩ hau tondũ akĩrĩ ho. Then maũndũ merĩ ciũkaga gwĩka, igatũma kũndũ kũu angĩkorwo kwana kona kĩgongona gĩa atumia aingĩ gĩcoke. Then thikĩrĩria, ũnyui wa njohi ũingĩre mũciĩ. Angĩkorwo gũtiranyuagwo njohi, mbia ici ciũka ũguo no gũkwanjia kũnyuo, nĩguo ciĩkaga. Then the last thing ciĩkaga nĩ gũ contaminate irio, nĩgetha warĩa irio icio nda yaku ĩkaimba. Ũguo nĩguo Leviathan ĩtahĩkaga nyoka ĩkamĩtũma. Nyoka ndĩgũka physical. Ĩkũhũthĩra, na no nĩ ũgũikarania na mbĩa. Ndũngĩikarania na nyoka no nĩ ũgũikarania na mbĩa. Ndakwĩra python ndĩũka physical. Ndũkona python harĩa atĩ gwaku physically. Tũnyoka tũtũ wonaga tũu tũkoragwo tũtũmĩtwo. Tũu ti kĩrĩa. Tũu nĩ twa mũganga. Ĩyo ĩtũmagwo nĩ Leviathan. Ĩyo yoka ndĩũkaga kuo atĩ nĩgetha ĩke atĩ ĩndira na mbara spiritual. Then kĩrĩa ĩtigaga nĩ gũtahĩka mbĩa icio. Yatahĩka mbĩa icio cigaikara kũu, ikaruta assignment ĩyo. Mbĩa icio ingĩremwo nĩ kũrĩkia wĩra, itigaga ciatahĩka. Na thikĩrĩria, ciatahĩka nyenje. Ndũkarie ũhoro wa nyenje tondũ kwanja he nyenje ũcemanagia nayo nene ũkarigwo rĩu nyenje ĩno rĩ. Niĩ ndanaikara kũndũ kwĩna nyenje icio nene theri, na nyenje ĩyo ĩ guoya. Ona ta rĩu mwĩroreri nĩ ũĩ ũngĩcemania na nyenje ĩyo no nginya ũmĩũrage. Kaya kangĩ nĩ ũkaciumaga ona gagathiĩ, no ĩyo nene ũngĩmĩona. Barothi ũgĩcũthia nĩ nyandĩkĩte when rats are marĩkia cockroaches are seen, they are vomited. Mbĩa icio ciathira, gũka nyenje irahana ta irombũka, na nyenje itathiraga. Ona ũngĩta mũndũ wa gũcihũra citithiraga. Ndĩrĩ kwĩ nyenje cia kawaida, twambe tũnyitane ũguo. Cia kawaida ciahũrwo ndawa cikuaga hau hau, no ũngĩona itarakua, icio cihetwo assignment ici inya ngũkwĩra. Number one, kĩndũ kĩa mbere nĩ gũ cast spells to corrodes. Cicastaga spell nguo-inĩ nĩgetha ona ũngĩthiĩ interview ona kana ũthiĩ kũ, as long as wĩna nguo ĩyo ĩhutirwo nĩ nyenje, ũkorwo na mĩkosi kana ũmeneke kana wathiĩ kũhingũra wĩra. Na nĩkĩo nĩguo mũndũ ekwĩra atĩrĩrĩ, niĩ njĩkĩraga nguo na ndahingũra wĩra ndĩna nguo ĩyo, gũtirĩ makastoma mokaga. Atũraga cockroaches icio itahĩkagwo nĩ mbĩa, citigaga ciathũkia nguo, cigaka spell. Not only that, cikarehe mĩrimũ thĩinĩ wa nyũmba, especially kũrĩ ciana. Especially kũrĩ ciana. Ũkona mĩrimũ ĩngĩ ĩtarathira kũrĩ ciana, nyenje icio irombũka itakuaga, ikarehe mĩrimũ. Then mark this, ikahũthĩka kũmakia andũ. Tũmenye ngoma ndangĩkuona atakũmakĩte. So nĩ ihũthĩkaga kũ mark that house. Atĩ iria kũngĩũka kũ attackwo, kana mũchawi wa iria angĩenda gũkũ attack, rĩu no akũ attack tondũ nĩ cia mark that area. Na still no ihũthĩkaga gũ contaminate food. Icio nĩcio nyenje itakuaga ona ciekĩrwo ndawa, citũraga mũciĩ, citahĩkagwo nĩ mbĩa. Nyenje icio cingĩremwo nĩ kũhingia assignment, na ndĩna hau ũigue wega mũno. Bũrũthi nĩ kĩĩ ũroneka ta ũmakire? Hai. Nĩ ũrĩa warĩa irio nyingĩ ũgaikara ũguo ũkarigwo rĩu rĩ, nĩwatiga kũhũta nĩ wahũna rĩu nĩ atĩa? Rĩu ngwĩciria maũndũ maya maingĩhire nginya mũndũ akarigwo nĩ nakũ. Because some of these things ũragweta mũndũ akona exactly. Yes. Bũrũthi thikĩrĩria, ndĩrakwĩra ithe ndĩrona nyandĩkĩte haha barũthi. Immediately ciauma iria itũmaga kĩrĩa kiuma, nyenje ciuma kĩrĩa gĩũkaga nĩ ndinoho. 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 Ĩĩ. Ũkona mũciĩ kũroka ndinoho. Kũna mandinoho mangĩ ma ngirĩndi maroka. Niĩ ndakoragwo nĩ ndinoho nginya nyũmba. Rĩu tiga kanitha-inĩ, nginya nyũmba. Na in fact ndinoho ici nĩguo ndendire kũmenya. Assignment yakwa ki nĩ nyandĩkĩte maũndũ matano. Number one is to track you. Nĩ ta ndwa wĩmbo ĩrĩa ya ndinoho cihũthĩkaga gũgũ track na information yothe mũraria ĩgatrakwo hau. Tondũ ngũrie ndaimono ndoĩ ndiũĩ gũthoma meciria, ũgatrakwo na that information. Ũguo nĩguo mahothaga gwĩka. Then nĩ hũthĩkaga to cage, igagũ cage na no ikũrage through web ĩyo. So ikahũthĩka number one, tona kĩndũ kĩa mbere nĩ gũgũ track, then gũgũ cage with that web, igagũ cage na that web, then ikarehe ndirĩ thĩinĩ wa maũndũ maku na igatũma ũremwo nĩ kũhoya. Cio nĩ ndinoho thĩinĩ wa nyũmba ciothe, kachaini karauma harĩa. Leviathan ĩrwai ĩna ndaimono mirioni 9 thĩinĩ wayo. Rwai ĩno ĩmwe. Tũrarĩ ũhoro wa rwai sewage-inĩ thĩinĩ ndinoho, na nĩkĩo ũngĩkora nyũmba nyingĩ citũraga na arama cia ndinoho. Kwanja ũkoraga arama ũgacoka ũgetha ndinoho, ndũramenya kũrĩa ĩthire. Ĩni. Nĩ kũ ndaikaraga gwatũraga marama macio, ũgetha ndinoho ũkarigwo kerakĩmakire na ĩrathiĩ. Ona ndũramenya nĩ atĩ kũrathiĩ na mbere. Ũrakora Namenya ũcio. Ndinoho rĩ na mbũmbũĩ nĩ ndũigĩte tofauti, tondũ rũrenda rwa mbũmbũĩ nĩ ũrarura nĩ ruo rũrĩa rwa ndinoho rĩ rũhana gatege karĩa wonaga kũrĩa igũrũ gakĩmak kamakĩte gathiĩte. Ũguo nĩ ũkoraga na ti kĩndũ ũngĩhura o ũguo actually. Barũthi, immediately ndinoho. He mũndũ ũrĩa ndinoho, ndinoho tũciĩtaga atĩa na Gĩthũngũ, by the way? Snails. Snails, snails. Snails. Immediately icio ciathiĩ warema ndinoho, gũkaga njũkĩ na rĩngĩ manakorwo nĩ ũguo wanakora njũkĩ iroka nyũmba. Na my friend akũhea story yake ũrĩa wa Nanyuki, ũrĩa akorire njũkĩ cihũire gwake. Njũkĩ ingĩũka nyũmba, in fact kũngĩkorwo kwĩna mũndũ wĩna nda, nĩ itũmaga kana kau konje gaciarwo. Na njũkĩ nĩ ikuaga na tũmagũrũ twayo haha ũguo, nĩ ikuaga irumi, koguo nĩ ihũthĩkaga kũrehe irumi kũndũ kũrĩa, kũrehe destruction thĩinĩ wa mũciĩ kũndũ kũu. Nĩkĩo ciũkaga kũndũ kũu. Njũkĩ nĩ ihũthĩragwo nĩ mũrogi, tondũ ndaririkana he Yes, mũno, njũkĩ nĩ ihũthĩragwo nĩ mũrogi. He nduthi ĩrĩga kũnyitĩkana haha ndakuonirie haha Rwanda. No tũkĩonete nginya TV-inĩ. Yatũmĩirwo njũkĩ. Ũrĩa warĩ nayo waiyĩte ndangĩahotire gũkĩra hau. Ah, barothi, nĩ uthiũ gwitũ rĩ, wetũra njũkĩ nyũmba ciũkaga ũguo cikaiyũra kũu. Mũno mũrire. We nĩ warika nĩ ciatũmĩtwo haha hĩndĩ ya nĩ cira wa Supreme. By the way, by the way, na Cikĩingata mũndũ andũ. ũtonire. Cikĩingata nginya andũ ũkũringa journalist ũrĩa woire kana atharire kana. It was not by coincidence atĩ nĩ kũrenda andũ acio meherio hau. Acha, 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 acha. Na barothi gĩthikĩrĩrie rĩu nĩ tũkĩendire rĩu ũyũ nĩ mũndũ rĩu mahinda maya araria maũndũ maya rĩ, nĩ after kũmwĩka deliverance, akĩanjia kũrĩ indo iria mahũthagĩra. Rĩu icio nĩ indo iria ihũthagĩrwo nĩ RF na gũtũmwo kĩ, na he kĩndũ ahutirie na niĩ ndĩciragia nĩ kĩama ndundu. Niĩ bũrũri ndatũra ndikana nĩ ũiguaga story atĩ kwanyu kũngĩonekire ndundu no nginya ũkue mũndũ. Niĩ ndĩciragia nĩ Ona kamĩthĩ. Angĩarerire twaikaraga twetereire nĩ gũgũkua. Na no menya twĩcira niĩ kwanja ndahonoka ndathiĩ theology rĩ, ndecira nĩ kamĩthĩ, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Kwanja twĩragwo nĩ ũguo atĩ nĩ gwĩtĩkia maũndũ ma traditional. No he ũndũ atwĩrire, ũngĩkona kũndũ kũroka ndundu mũciĩ, mũciĩ ũcio nĩ ũrĩ kĩrĩkanĩro gĩa thakame. That's it. Na hingo ciothe ĩrarĩra ĩkorwo ĩgĩ sacrifice mũndũ. Gwitũ borithi hingo ciothe gwakuagwo, it is not a coincidence. No nginya ndundu ĩngĩarĩrire na tondũ tũrĩthiĩ gwitũ he mũkorobia wĩ hau, yarĩragĩra hau mũkorobia-inĩ ũcio. Ũtuĩkaga atĩ rĩrĩa maithori ma hoiti ona tuimĩte tũmonete tũna nĩ wetigagĩra gũthiĩ harĩa ĩrarĩragĩra. Ĩĩ, ũguo nĩguo ĩrĩra biũ, ĩnyandĩkĩte nginya barothi na handũ hothe ĩrũgamaga. Nathikĩrĩria, handũ hothe ĩrũgamaga ũguo, tĩri ũcio nĩ ũrĩ kĩrumi. Ndundu ndĩrĩragĩra handũ hatarĩ kĩrumi, na ndundu ndĩrĩraga handũ tĩri ũtarĩ defiled. Ndĩngĩũka kũndũ ta rĩu gũkũ aingĩre haha tũ nĩ ngũkwĩra ũguo na ndinakorwo nĩgetha ngũmakie. Nĩ tũranyitanĩte na atumia kadhaa gũkũ haha ũguo maranjĩta gũkũ sociani. Kwĩ ndundu irarĩraga kuo mũciĩ wĩ haha ũguo. Ĩĩ. Rĩu nĩ imagine. Wandikane nyũmba ĩ harĩa Rũirũ ĩ sign ya ndundu maitho. Yes. Na gũtuĩkaga nĩ yagire mũndũ wa gũikara. No we no ũikare, we ũikare, we ũtaona mbica ĩrĩa yakwa nĩyaga ya nyamũ ĩrĩa yatũmagwo nĩgetha ĩnjũrage, we ĩna ndundu no ũikare ũhote gũkorwo nĩ ya gũkora. So na thikĩrĩria barũthi. Na gwitũ gatũraga kũrĩraga ndundu. Na kũrĩ gwĩ kũndũ kwĩ mbara cia tĩri nĩ gwitũ mũciĩ. In fact gwitũ he banga ũtũraga igoti-inĩ. Ĩĩ nĩ wanjĩrire he banga ũtũraga igoti-inĩ. Ĩĩ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ na wĩtĩkie barũthi, wĩtĩkie na ma. Ka tũtonete gũkũ Society TV-inĩ nĩ maita maigana tuonete demonstration ingĩ gũkiuga kwĩ andũ kwarĩ wao arĩ kĩ. Ĩ ta he ĩngĩ yarĩ haha ĩ, twaimĩrire tũkarigwo GSU icio One. kĩ. Ĩrĩa ndakũragia Andũ ngarũhia. mena mabanga, ĩĩ nĩ wanjũririe no niĩ ndiamenyete ndarigĩtwo nĩkĩ gũkũ andũ mena mĩrathũkio, mena ndũ, mabanga, na nĩ kũririkana no kworagirwo andũ na ngui. Ona tiga ũguo, nĩ kũririkana he gacari kahũrirwo haha gĩita thakame mũno. Mũno mũno nĩkĩ? Tondũ ndundu, na hĩndĩ ĩyo rĩ, ndundu yakorwo yoneka nyũmba kadhaa haha ũguo. Yanjia kũrĩra nyũmba-inĩ kadhaa. Ta njĩra taũni gũkũ gũkũ ĩ, ĩkũingĩra nyũmba atĩa yanjie kũrĩraga ndundu. Gũkũ taũni. Hi, na no makonja we estate ĩno ĩrĩa ithaka we. Na imagine kĩrĩra gũkũ. Twabocirwo atumia kadhaa makĩnjĩrĩria. Makĩnjĩra aca. Nĩ tũkanja kĩũndũ kĩu. Tũikoma ndundu ĩyo. Tũikanja. Tondũ ũngĩona ĩkĩrĩra. That's the thing. Na maita maingĩ ndundu barũthi ĩhũthĩkaga kũ fulfill ancestral curses. Nĩ gwĩtĩtio, nĩ kwĩrĩtwo, mwĩrĩtwo mwĩke, mũtuĩkire. Ndundu nĩ ĩhũthĩkaga mũno gũkinyanĩria maũndũ macio hĩndĩ ĩrarĩra mũciĩ. Na maita maingĩ ũngĩtuĩria handũ ĩrarĩra tũndũ tũu twa kĩndũ gĩetĩtio, he kĩndũ gĩtatwarĩtwo. Ĩĩ mwĩrĩtwo mwĩke, mwĩrĩtwo mwĩke guica. Town nĩ yendete maũndũ ma mĩhĩrĩga mũno. Icio cia mĩhĩrĩga kĩndũ gĩetĩtio. Hey, ndundu ĩkinyanagĩria maũndũ macio mothe. Mũndũ wa makatĩ banga ũtwara igoti. Nĩ nĩ ũngĩatinirie mũndũ. Wambiririe ũtwarwo igoti. By the way, nĩ waheire story ĩyo Warĩ ya banga. evidence. Kwanja no menya gĩcagi twĩ mĩtugo ya kũiga banga waingĩra mũrango-inĩ hau. Ũguo nĩ amenyaga harĩa ũrĩ. Nĩ baba witũ mũkũrũ. Aũhuririe hau faster. Nĩ ũngĩatinangirie mũndũ nĩ ũndũ wa tĩri. Rĩu no no nginya ũngĩathire wĩ evidence. Ĩĩ ũtũraku. Kũhũthĩka njera ngwĩciria kũu. Na bũrũri ndũkaigue tarĩ itherũ. Ona gwitũ kwarĩraga ndundu rĩ, wetũra icio cia mĩgũnda. Na gwĩ kũndũ iguaga gũtirĩ mbara ũkarigwo Ngai inyuĩ tĩri wanyu karĩ guo kĩ. Na karĩa kaigana ũũ ũkarigwo. Kwanja wona karĩa karahũranĩrwo nĩ kĩigana ũguo makona haha nĩ caina gatirĩ kĩigana atĩ ona mũngĩgaĩrwo kĩrĩa mũndũ kuoya kani. Rĩu barũthi rĩ, angĩkorwo he kĩndũ kĩngĩ na ngwenda kũgweta gĩa bata mũno nĩgetha nyume hau na kĩhũthĩkaga mũno nĩ huhu. Huhu. Na nĩ nguonete mũndũ woria huhu na nyoni. Ĩĩ. Huhu. Ĩĩ. Huhu nĩ njũru. But. Huhu nĩ njũru. Huhu nĩ njũru. Niĩ ciatũra mũtwe-inĩ wakwa ndatona nĩkĩo ndatũra ndĩagwo nĩ mũtwe. Ithuĩ ndiĩ kũrĩ ndatũra ndĩagwo nĩ mũtwe. Ndigua ta ngũringĩka. Niĩ ngomete gĩtanda-inĩ ciokaga ithatũ. Ciene cio. No meciarĩte kwanja, no meciarĩte gũka ũguo. Kĩndũ kĩa mbere huhu ũngĩona ĩgĩũka. Kĩndũ kĩa mbere ĩrehaga the spiritual brightness. Kĩroho. No na ndĩrĩ maitho. Menya huhu ndĩrĩ maitho. Ĩĩ. Twamĩonete rĩmwe twĩ cukuru na ngwĩciria hau nĩho ndamĩoneire rĩa mbere na ndirĩ ndamĩona rĩngĩ. Ũkarigwo ũguo ĩrathiĩ atĩa ĩtarĩ maitho. One. Ũguo ĩhana ĩtarĩ maitho nĩkĩo ngomendete kũmĩhũthĩra mũno. Nĩ tondũ yoka mũciĩ kona he huhu itorogekaga. Huhu yũkaga ĩkahurutwo no hĩndĩ ĩrĩa mwakoma. Ona mũngĩgeria atĩa huhu ĩyo. Kĩndũ kĩa mbere yendaga gũtumumania vision yaku. Ona nĩ ya vision ĩyo nĩ yatumumania. Then number 2 nĩ ĩhũthĩkaga kũrehe strifes thĩinĩ wa mũciĩ. Na voice ĩrĩa ĩrutaga nĩ curse ĩkorwo ĩgĩta. Nĩ kamũgambo karĩa kamũgambo kau rĩ ĩkorwo ĩgĩta that curse. So ũngĩ assume rĩ watokorwo he maũndũ maragũkora na still nĩ ĩrehaga the spirit of vagabondism gũkorwo inyuothe no kũrũra mũrorũra. Watoka thĩinĩ wa family kũndũ kũu nĩ kũrũra tu marorũra just like that na bado nĩ ĩhũthĩkaga to break marriages na chaos and separation in marriages. Ũguo nĩguo ĩhũthĩkaga. So ũngĩmĩona tiga kũ assume, just pray against that, refuse that. Regana na ũndũ ũcio ũmũthamaki ndakanja kĩũndũ gĩkĩ in Jesus name. Regana nayo. Ĩ nyoni. Nyoni nĩ njũru mũno tondũ nĩ ya kũha meciria. Ĩĩ, kũha meciria. Kũha meciria. Nĩ he ũndũ ĩkũyũkaga kũmonita. Ĩni. In fact nyoni rĩ, ibuku rĩa ibuku rĩa Kohelethu rĩ, marĩkũ mũgĩte ndũgathitange. Na thikĩrĩria wega mũno, ndũka ndũka ndũgokĩrĩre mũthamaki. Nyoni tikamũhe ũhoro. Ũngĩrora kĩroto kĩrĩa kĩa Jusufu rĩ, nĩkĩ kĩarĩaga kĩo gĩa gatatũ nĩkĩ kĩarĩaga nĩ nyoni. Ona ũgĩthoma maandĩko rĩ, maandĩko mugĩte mbeũ ĩrĩa ciagwire mũkĩra bara rĩ, nĩkĩ kĩarĩire? Nĩ nyoni. Angĩkorwo he kĩndũ caitani endete kũhũthĩra, no bũrũri kĩndũ ngwenda kũgweta. Nĩguo nyandĩkĩte haha ngoma thikĩrĩria Citingĩhũthĩra dove, nĩ ciĩtigĩrĩte kũhũthĩra ndutura. No ihũthĩrie pigeon, not dove but pigeon. Ĩĩ, no onire nĩyo ĩrahũthĩka. Ũngĩrora ĩkorwo nĩ dove rĩ, mũndũ ũcio nĩ mũndũ, he andũ mecenjagia magetua ũguo. Ĩĩ. Koguo nĩ ĩhũthĩkaga mũno neyo na ũgakora nĩ ĩrahũthĩka mũno mũno. Rĩu bũrũri kĩndũ ndĩrenda kũgweta gĩa bata mũno haha, nĩgetha andũ othe maranyita, nĩ ngi iria citũmagwo nyũmba itarathira. Ngi. Yes. Na ndakwĩra nyamũ icio nĩ njũru tondũ ndikana nĩ ũrĩ wanũtio na ngari-inĩ nĩ ciendete mũno. Atĩ ũng'ang'anaga na ngi ũkarigwo ingĩrĩire kũ ngari-inĩ. Na arabu ndiarĩ horo wa ngi ici nene, ngi ici nene, no ngi ici nene. Ngi nene ici twĩragwo atĩ nĩ cia kĩo. Ngi icio. Ngũkĩrĩ mũratorokete kuma Thika handa ndora. Ndĩmũhoere. Ũrarũmirwo nĩ ĩmwe haha arĩmbĩte ũguo. Ũraigua mũndũ ũrũmĩtwo nĩ ngi? Na ũngĩona ngi iroka kanitha kana iroka nyũmba, the first thing cioka gwĩka is to defile that place, tondũ ngi ciendete kũndũ kwĩna gĩko. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, iroka gwaku gũthere nĩguo gũtherete? So kĩndũ gĩokende kĩa mbere nĩ kũ defile. Then number two is to bring confusion. Ĩĩ, irahe confusion kũndũ kũu. Then number three, lack of contentment. Ndũkaiganĩre. Koguo ĩkorwo wĩ mũtumia, ndũkũiganĩra na mũthuri waku, itũma wage kũiganĩra na mũthuri waku. Then still ihũthĩkaga to contaminate. Na don't forget this, nĩ ihũthĩkaga to bring abortion and miscarriages. Ngi. Yes. Yes, we waciona nyũmba icio nene ũguo, atĩ ũrageria gũcihũra nginya ndawa, tondũ ndaimono cingĩraga thĩinĩ wa ngi ikanjia gũcihũthĩra na ikarĩa maũndũ macio mothe ndakwĩra ũrĩa ciothe ihũthĩkaga. Na baruthi njĩtĩkĩrie ũmũthĩ ndĩkie na ciĩhuruta. Ciĩhuruta. Nginya kĩhuruta. Kwanja he kĩngĩ gĩkoragwo kĩho. Kĩirũ. Kĩngĩ kĩngĩ. Kĩu tũngĩakĩonire na he mbũmbũ ĩho njirũ cihanaine. Ĩĩ, ah, one ĩhũthĩkaga to bring heaviness thĩinĩ wa mũndũ. Ũngĩona ciagoka mũciĩ, wahota kuona acio mekwanjia kũritũhanĩra kũndũ kũu na matikũhũthanĩra, to bring heaviness thĩinĩ wao na ũmũ wa ngoro. Nĩ kĩhuruta kĩhũthĩkaga. Still kĩngĩũka kanitha-inĩ, ta rĩu he kĩngĩ gĩoka kanitha-inĩ hĩndĩ twakorwo na ngoma kĩarĩ kĩnene, gĩũka gĩgĩikara harĩa, kĩrehaga ũmũ kanitha-inĩ. Mũragĩthiĩ Ĩgĩũka gĩgatamba handũ ĩgaikara hau. Ĩrĩ gĩikara mũragĩthiĩ, "Father, Father, Father." Mũtingĩhota ũmũ kanitha, mũrang'ang'ana, gũtirĩ ũndũ mũrahota. Na bado kĩngĩũka kanitha-inĩ nĩ kĩrehaga stress kanitha, andũ makanjia gũkanĩra ũguo. Na still nĩ gĩtũma andũ macenjie mood. Kana mũndũ kanitha-inĩ kana ona kana nĩ mũciĩ ũrarakara, hatirĩ ũndũ gĩa kũrakaria. Ciĩhuruta kĩmenyera ũka kĩ andũ marĩcenjagia na mũndũ ũka mũtumia mũndũ wake nĩ wa gũcenjia ũguo. Kĩhuruta nĩ kĩhũthĩkaga ũguo. Ũguo nĩguo ĩhũthĩkaga, bũrũthi. He kĩndũ gĩa bata mũno andũ matabatiĩ kũmenya. Wona kĩndũ, ndũkanacio ici ciothe ndatarĩria haha. No tũmetire ageni. Yes. Mũgeni o wothe ũroka gwaku ndũmwaciumaga. Ũguo ona ũyũ mweta mũgeni, menya agĩra kĩ na oka nĩkĩ. Ũngĩona kĩndũ kĩroka mũciĩ na wakĩhũra dawa gĩtinakua, this battle is not physical, this battle is spiritual. Ici cioka ithuĩ tũtiomenya nĩkĩ ciatũmaga ciũke, na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire twende gũtarĩria ũndũ ici ciothe nĩgetha tũmenye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. In fact, he hĩndĩ ĩmwe twaririe na mũndũ agĩtwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo na itũra, no itũra he igunyũ ciĩho ciũkaga cigwaga barabara-inĩ, kona nĩ ciagwa barabara-inĩ kabisa, tarĩ cia ciĩtagwo igago kana nĩkĩ, igunyũ ciĩho igũaga nene, na maita maingĩ no ũkore nginya gĩthaka-inĩ atĩ ciĩkuo rĩ, mĩtĩ gũtirĩ kĩndũ. In fact, gĩtũra atĩrĩrĩ, o nĩ mendete kũhũthĩra nyamũ icio mũno, atĩ ũngĩona kũndũ guothe kũragwo igunyũ rĩu, itũra rĩu nĩ rĩrĩ kĩrumi. Citigwaga handũ hatarĩ kĩrumi. Itũra rĩ kĩrumi. Na nĩkĩo bũrũri ũmũthĩ no ũthiĩ ũkore kũndũ thĩinĩ wa itũra fulani, kũu andũ nĩ kũgũrũka magũrũkaga, karĩguo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ndũngĩthiĩ haraihu ũtũme mũndũ ũgũrũke. Nĩkĩ kĩratũma mũndũ ũcio agarũke? He gĩtũmi kĩratũma mũndũ ũcio mahanĩke. Na ndakenire mũno ndamenya maũndũ maya nĩ mandĩtie kũrũa mbara cia kĩroho na kũregana na maũndũ macio mothe. Ndeci nĩtwarĩtie ũhoro wa thuraku na thigiriri. Yes, by the way, twaria ũhoro wa thuraku mũno. Okorwo he mũndũ ũroria rĩ, hena pati ĩyo ĩngĩ nĩtwahutĩtie mũno. Ndahutirie hanini ũhoro. Na he marori nginya ciũra. Ha, rĩu kwanja kĩũra rĩ, Kĩũra ona ndingĩkĩandĩkĩte hana kũrĩ itaneka atĩ gĩkĩ frogs na spiders nĩ nyingĩ mũno kũrĩ itanahutia ciothe. Ona worms na igunyũ nĩ kũrĩ itana gũtirĩ ngĩhutia icio kĩrĩa. Barothi, thikĩrĩria, kĩũra nĩ kĩũru. Actually, kwĩ aganga metuaga ciũra. Ĩĩ, na ũngĩona ciũra iroka kũndũ kũrĩa hena roho wa ũhinga ũregeria kuonekana kũndũ kũrĩa, no cio nĩ roho. Na thikĩrĩria wega mũno, maita maingĩ kĩngĩũka kĩendaga kũrehe kĩrumi kĩhutanĩtie na tĩri. Ĩĩ, ona kĩũra kĩrumi kĩhutanĩtie na tĩri, na maita maingĩ he waganga metuaga ciũra mũno mũno, nĩ waganga metuaga ciũra, magoka mahana ciũra ciatũra gwitũ nyũmba. Kĩngĩ gĩokaga kĩnene kwanja kĩagambagĩra handũ rungu, kĩendete kwanja rungu wa mũtũngi, na mwaruta no ũgoka kĩngĩ Na rũciũ. Maũndũ maya nĩmo tuonaga mũciĩ-inĩ tũkama assume. Ah, ona kĩingatei. Ũkarigwo kĩ na rĩngĩ ona gũtiraura. Ũgakĩrigwo ndũĩ gũtuĩka atĩ kwaura nĩ cikĩingĩhaga. Rĩngĩ ũgakorwo ona gũtiraura. Bauthu, ndetikire maũndũ maya nĩ serious. Tũthiĩte crusade handũ hamwe, gũkiumĩra nyoka 12. Ah, na nditindanire, mũndũ ũyũ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra, "Nĩwona nyoka icio mwana nĩ ithuĩ tũgũtũmĩte 12 ciũkĩte kũ attack mũcemanio ũcio wa injiri." Nyoka 12. So ti tũndũ tuothe ũngĩona wĩcirie aca. Ah, ah. Koguo barothi, ndahutia ũhoro wa rebethanio na maũndũ marĩa mothe manyitanĩte namo. Ĩyo ya rwai. Ĩyo ya rwai. Na nĩkĩo mũthĩ ndahutia rwai. No barothi, he kĩndũ itanahutia. Queen of Heaven ũyũ rĩ, marutaga atĩa wĩra na red magic na black magic? Na ũngĩhota atĩa kũhoera itũra no menye rĩ na red magic na black magic ũrĩhoere? Nĩ kũrĩ andũ ta acio. Haya, kiumia gĩũkĩte rĩ, tũgakorwo tũkĩrora ũhoro ũcio. Mary Gĩcũhĩ, we wacererwo, tũrĩkĩrie cererwo, tũrĩkirie, we nĩwe wacererwo. Ĩĩ, twarĩkia nĩ ũgũcoka na thutha wa video nĩ ũkuona. Ĩĩ, we Eunice Gacũhĩ, nĩ twaria ũhoro wa njũkĩ, ngwĩciria nawe nĩ wacererwo. Nĩ ũndũ wa mũndũ woka thaa ici, cokera rũgano rũu kahora, nĩ ũkuona maũndũ macio mothe, na ũrore nginya part ya last time, ciothe ciĩ YouTube, nĩ ũkũhota gũcirũmĩrĩra kahora. Na mũno makĩria we ũta subscribe-ĩte, tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ maceragĩrwo nĩ notifications, rĩngĩ nĩ gũkorera wakorea. Make sure nĩ wa subscribe thaa ici. Thiĩ hau thĩ, wethe button ya subscribe, subscribe nĩgetha notification ya next week ndĩkana kũhetũke, tondũ rĩu nĩwamenya kwanja nĩ hakoragwo he hega wĩroreire nyamũ live, tondũ batara kũmĩcokera, ũtwaranaga nayo nginya ĩkarĩkĩrĩra. Ũguo make sure nĩ wa subscribe nĩgetha ũhote kũrũmĩrĩra. Ndinoho nĩ twaria Hilda, ngwĩciria nawe nĩ wacererwo. He ũkugĩte ndutu, ndutu nĩ twaciarĩtie tika last time. Yeah. Ĩĩ, twaririe ũhoro wa ndutu last time. Tondũ nĩ ũkoraga kwĩ matũra matũraga na ndutu. Ĩni. Haya, akorwo nĩ bed bugs ciĩtagwo ngũngũni. Yes. Ĩĩ, ũkũrika hega season ciaingĩha mũno kwanja Mũno, area mũno, ici. mũno, eh. Area ici nĩ ciaingĩhĩrwo mũno. Mũno. Ona nginya ngari fulani ũkaigua ngari ĩyo waingĩra no nginya ũrĩrũmwo nĩ ngũngũni. Nĩ nginya kwanja no nginya yũke. Ĩĩ. Mary Gĩcũhĩ, na nĩ kũtũranĩirwo, tondũ ũhoro ũcio wothe nĩ twawaria atĩ aca nyambarĩrĩirie na inyuĩ nĩ ũhoro ũcio wa rwai. Njagathi, he mũndũ nginya tũcagathi tũtũ tuonekanaga nyũmba tũgĩthiĩ ũguo. Kana nĩ By the way, tũrĩ nĩ manyite. Ĩĩ. Ah, Ũrori nginya matumbĩ. By the way, matumbĩ kwanja nĩ mũru mũno. Mũthenya kũhanda destiny ya mũndũ. Tondũ menya thĩinĩ wa itumbĩ rĩ hena life. So koguo mamenya mamĩture ngona maiga itumbĩ rĩu ma cover destiny yaku ũguo na itumbĩ rĩu. Ta rĩu gwitũ twatwara, he hĩndĩ kengwĩre ũbarũthi, he hĩndĩ cũcũ twathiĩ nĩ ũkamũria, he hĩndĩ cũcũ athire akĩoya itumbĩ na hau mũgũnda, agĩciria atĩrĩrĩ, nĩ ngũkũ yake ĩreketie merĩ. Na nĩguo mũndũ akenaga akorete itumbĩ handũ ngũkũ ĩno nayo ĩcokete kũrekeria kũndũ o ũguo. Akĩona matumbĩ maigana na cũcũ akĩrĩa. Nona rĩarĩ rĩmwe, rĩarĩ rĩmwe akĩrĩa. Ĩno menjire gũtahĩkaga mũruru o mũthenya. Eciria nĩ ngũkũ yake ĩrekirie. Na no nĩ akaranga. Ĩĩ. No atahĩka atahĩkaga mũruru. Ĩĩ. Nĩguo hĩndĩ ĩmwe ndainũkire mũciĩ ngĩkora cũcũ aurĩte thakame, akana bleed kĩraĩ kĩ hakuhĩ gũkinya nuthu. Niĩ mwenyewe anus bleedĩte, na nĩ itumbĩ rĩu arĩa arĩa anjagia gũtahe, anjirie gũtahĩka mĩruru, arabu kĩraĩ kĩiyũraga thakame. Tũgĩkanja kĩndũ kĩrĩa, na nĩ itumbĩ akorete akĩrĩrĩa. In fact, twabocirwo tũhoe Ngai atwĩre nĩkĩ. Ĩĩ. Rĩu indo ici ciothe ũngĩcikora rĩ gwaku rĩ, wagwo nĩ gwĩka atĩa tũkĩrĩkia? Kĩndũ kĩa mbere, Frozen, tuge atĩrĩrĩ, Ati sasa nini hiyo mũruru? Mũruru nĩ ũcio wa itumbĩ. Wagũtha itumbĩ mũruru ũcio wĩitĩkaga. Ĩĩ, kaya nĩko getagwo yolk nĩ kĩ? Yolk, I think nĩ, I don't know. No wĩtirwo mũruru. Ĩyo, kau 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 karĩ ka harĩa thĩinĩ. Ĩĩ. Karĩ ka harĩa thĩinĩ nĩko tũrũgo mũruru ũcio. Atarĩ ka mũruru fresh. Na nĩ akũkoragwo akorwo na nĩ kũkaranga akarangire. So bũrũri ũngĩhĩtia ũkore maũndũ Ati maya. na ukiota pastor akikupea mayai. Rĩu ici ĩyo nĩ dimension ĩngĩ yothe rĩu. Okay. Rĩu rĩ, maũndũ maya nĩ maingĩ mũno tũtingĩhota kũmaria mothe. Tũtingĩaria mothe But by the the way. issue is mũndũ angĩkora nyamũ ta ici gwake agwo nĩ Yes. gwĩka atĩa? Kĩndũ kĩa mbere ndagetigĩre. Amenye ĩno nĩ mbara ya kĩroho. Ĩĩ. Ũguo ti ambie kwĩra andũ we Aca, gũkũ kwĩna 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 aca. kwĩna njagathi gũkũ nona nona ĩno nyenje rĩu wona nyenje nginya ũkahinga kũu ngathiĩ ngome kwa mũrata. Aca. Na bado menya nĩ mbara ya kĩroho na mbara ya kĩroho ĩndiragwo na kĩroho. Ĩĩ. So kanja tu ũguo. Assignment ĩyo cia ngoma citirĩ na kanya kuma ũmũthĩ gũkũ nĩ kũrathime in Jesus name. Na nĩkĩo njugaga ũkiuma mũciĩ ndorie kaba nyũmba ĩyo. Mothe ndatangatha kaba thĩinĩ wa nyũmba ĩno yakwa ndĩkomonitwo gũtirĩ spells na maroho moru. But mark this barũthi ti kuga tondũ maũndũ maya nĩ wona atĩ uge nĩ gũkũhinga ũndũ ndagũtarĩria. Ngoma nĩ ageragia maũndũ make no makarema. Githĩ ithuĩ citiokaga nginya kanitha-inĩ maũndũ ici ciothe by the way ici ciothe ndagweta haha ciokaga nginya kanitha. Hĩndĩ ĩyo twahũranaga na andũ aya na citiatũtoririe. So icio nĩ atĩ korwo mũndũ mũhoi arabu kanjaga maũndũ mothe na assignment ciothe cia ngoma ndũkaciu ũcio ũthire. Wow. Na nĩ tũroigire mũndũ akahoyaga mahoya ma kawaida. Angĩkorwo Ti ũrĩa gwĩ kĩndũ- ũmenyerete kũhoya atĩ we rĩu nĩ wĩ sawa. angĩkorwo gwĩ kĩndũ ngoma ĩtigĩrĩte nĩ kiugo warfare. Ĩĩ. Ĩĩ. Angĩkorwo he kĩndũ ngoma atendete mũndũ wĩ kũrũa mbara ya kĩroho ngoma mwĩtigĩrĩte mũno. Ĩĩ. Gwĩkwo ta kingdom ya ngoma direct. Tondũ he mahoya tũhoya mahoya ma supplication. Mahoya ma supplication marĩa tarĩu he mahoya nĩ ũbatiĩ he hĩndĩ ũbatiĩ kũhoya supplication prayer. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathiĩ mbere ya Ngai. Ngera mwathani mwathani o tu njĩkĩra hinya mwerũ nĩ ndĩragũbatara makĩria ĩyo nĩ supplication prayer. Na ĩyo nĩ ya bata mũno. No hĩndĩ ĩyo ũrathiĩ na ngoma ndũngĩhoya supplication prayer. Atĩ ũka rĩu baba ũka ũka mwathani ũka rĩu nĩ tũgũthira ũka nĩkĩ? Ĩyo nĩ ĩyo ũbataraga hĩndĩ ĩrĩa wĩ kando ũgetia. Okorwo nĩ ngoma ũrathiĩ nayo ndũkahoye ĩyo. Aca. Hoya mahoya ma authority. Authority. Ĩĩ, maya ma declaration atĩa kũma ndaimono ĩyo mwathani ndatangatha nde ici ciothe iroka kũrehe assignment ciothe ndikwenda kũmenya nĩ assignment irĩkũ no ndandikĩrĩa gũkũ gwakwa nĩ gũtheru na gũtirĩ mĩario ĩkwoywo gũtirĩ mĩbango ndĩrabanga ĩkũhingĩcwo gũkũ nĩ gũtheru na ndakanja those connections in Jesus name. Ũcio wathira. Ũcoke ũkinyũkie ikinya. Ndũgatrust ningĩ mahoya maku mũno because you don't know even how powerful are you na wĩ level ĩrĩkũ. Kwanja ũngĩona nĩ ũhoire na itirathiĩ. Take another Oya action. ikinya, oya ikinya. Etha mũndũ wĩ level ĩiga That's igũrũ it. ta Nĩ akũme mũhunjia. no ũcio ũthire. Tondũ ta rĩu indo ingĩ rĩ no ũtũmĩrwo nĩ level yaku nginya spiritual wonekane wĩ thĩ mũno ũguo nĩ maramenya ona moka ona makũme ona korwo nĩ no ciari nĩ igũkwĩra. Tigagwĩtigĩra. Ĩĩ, o we no ndũrĩ ũndũ kwanja tiga gũcira mũndũ. We wĩ ũ? Situĩ citikũĩ. Tondũ nĩ ciramenya tondũ caitani rĩ well nĩ tugire ti omnipresent na maũndũ macio mothe. No ndũkariganĩrwo atĩrĩrĩ amenyaga atĩa no ahingũre mũrango. Ĩna ndaimono atũmĩte all over. That is it. So you must be very careful also. Ũguo ũngĩona nĩ ũracigũma na itirathiĩ rĩ, take another action ĩiga igũrũ. Nĩ kĩndũ gweterera ũhinyĩrĩrio ũkaga hĩndĩ ĩyo ũhinyĩrĩirio. Ũkĩte hĩndĩ ĩyo ũhinyĩrĩirio nĩguo ũroka. Aca, reke hĩndĩ ĩyo ũtahinyĩrĩirio rĩ, tũtihoere ũndũ ũcio na Ngai onekane. Reke maũndũ mega. Very good. Yes. Tũkiuge ũhoro nĩgetha njoke ngĩmatarĩrie matangatho maigana ũna haha. Yes. Na ũkiuga ũhoro nĩngwenda ũheane namba ya thimũ. Nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mageretie gũgũcaria. Issue ĩno nĩ ĩtũmĩte Reverend acario nĩ andũ aingĩ mũno. Ũguo wona wahũra rĩmwe tiga gũkua ngoro uge ndoyaga. Wona nĩ onire message nĩkĩo ndeheririe blue tick. Ti kĩndũ kĩngĩtũma tweherie blue tick. Tondũ rĩrĩ, rĩu no nyone blue tick, njoke receive call, njoke ndiganĩrwo nĩ ngũkũ nĩ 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 ngũri nĩ ngwandĩka. Niĩ nĩ message nyingĩ ũkora ndandĩkire ngĩkinyia nuthu. Ndahũrĩrwo thimũ ngĩriganĩrwo. Ũguo tondũ kũrĩ mũndũ ũraigua akiuga ĩ nĩ anjokeirie rĩa mbere, rĩa kerĩ Tiga ũguo he ndacokirie. mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ũrathoma, nĩ ũrathoma. Ona ngwĩciria angorire. Nĩ ũkĩte inbox yakwa. Ũguo nĩ arona Reverend nĩ athomire na rĩngĩ agĩcokia ya mbere kana nĩ oire call yakwa rĩmwe ndarĩ oya rĩngĩ. Ndĩrenda mũmenye yake rĩu ĩhanĩte call center tondũ maũndũ maya nĩ maingĩ mũno na marathĩnia andũ thĩ ng'ima. Kũrĩ woimire gũkũ na no maramũthĩnĩria na nja. Yes. Ndĩ thimũ cigana ũrengete twĩ haha? Andũ acio othe ũmenye no marĩhũra rĩngĩ Ĩni. na arĩa angĩ mekũigua namba thaa ici. So ũkũmahe namba ya thimũ na no wega ndĩkĩmaririkanie nĩ ũraka kanitha na kũrĩ andũ arĩa makuonaga nĩ megũbatara mamenye nĩ mũramove. Ona tũramuvire. Nĩ mũramuvire. Ona mũrathiĩ arĩa moka rũciũ deliverance rĩ, matigoka rũciũ. To Jeston House. Jeston House. Ndiũ kana bũrũri nĩ harĩa ĩrĩ. Ĩĩ, no kũmĩigua ndĩmĩiguaga. By the way, kuma kanitha-inĩ is only 1 minute or 2 minutes. Ah, okay. Oh. Ndũgũingĩra hau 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 tũrĩ kanitha-inĩ. Ũgũthiĩ Nona na mbere. Hau thoko ya nona, ah, thoko ya phase one, ah, ĩyo ya phase two, nyũmba ĩyo ya ngoroba hau mbere. Ah, okay. O hau. Ah, good. Ona ndĩ na iriga ona ĩtagwo Jeston Stage. Ndumĩre hau Jeston Stage. Ona ũgĩũka kanitha-inĩ rĩ, kwĩna warigwo rĩ, ndumĩre bara. Ona ũngĩũka kanitha-inĩ main nĩ ũkuona rĩngĩ ga Ĩĩ, no nginya. kũrĩa mũvumĩte. Ningĩ kanitha-inĩ rĩ, nĩ kũrakwo. Ah, okay. So ũguo nĩ ũgũkora Nĩ ũgũkora andũ makwĩre. Ĩni. Ah, good. So nĩ maraka kanitha na ũngĩkĩenda hihi gũgĩongerera mũcumarĩ waku, By the way. thimiti yaku, ihiga rĩaku, mabati maku, ngwĩciria nĩ wega mũno makĩria. Na kũrĩ twĩna ũhoti tofauti. By the Mũndũ way, ũngĩruta thimiti 100 na igue sawa. Ona hakĩrĩ mũndũ ũiguire twaria haha ũguo, twarĩkia Thursday, kĩndũmĩra 120. Ona he madamu ũranjaria. Ĩĩ. Ah, rĩu aranjaragia no nĩ aragũcaria, ndarĩ arakũnyita, no arenda kuongerera mwako-inĩ. So ĩkorwo nĩ wĩna ũhoti wa kũruta nginya thimiti 200, 500, Ona ũngĩkiuga ndirisha ciothe nĩ ciakwa. Ĩĩ, no uge ndirisha ciothe nĩ ciaku. No uge mahiga marĩa mothe megũitwo kũu nĩ niĩ ngũruta. No uge thimiti wothe ũkũhũthĩka kũu nĩ niĩ ngũruta. Mĩrango nĩ niĩ. Ĩĩ, services, mĩrango. Na no uge na nĩ ngũheana pick up yakwa ĩkue indo kũu. Ĩni, yeah. So maũndũ nĩ maingĩ. Ona to ũguo mande nĩguo tũgakorwo tũgĩka tena gĩtinga, kwenja gĩtinga, no Ah, that's gĩtinga good. yakwa nĩyo nganeana. Ah, very good. So ũkũhũrĩra Reverend na ndĩreciria nĩ ũgũbatara gwetha namba ĩngĩ tondũ nĩgetha mũndũ angĩaga gũkũnyita nayo nĩ ũbatara secretary, nĩgetha nginya mũndũ ũgũbatara gũsupport rĩ ndakoigagire gũsupport tondũ ndakũnyitire. Ĩĩ, nĩ ũbatara gũcaria namba ĩngĩ By the way, namba ĩngĩ barothi nĩgetha ya Safaricom na ĩna M-Pesa, nĩgetha mũndũ ũngĩbatara gũsupport rĩ ona angĩaga gũkũnyita ndakanegwatie atĩ ndakũnyitire nĩkĩo ogire gũsupport. By the way, 07. O wĩnayo? Ĩĩ. Ah, very good. Ndĩna namba ĩngĩ barothi. Reke tũciandĩke cierĩ. Ĩĩ. Ũguo tũkwamba twandĩke ĩno ya 0726 511792. Ah, kana 07 69 69 65 65 93 93 53. 53. Yes. Good. Rĩu ngwĩciria mũndũ Kũu ndekwĩgwatia. Ĩrĩ mũndũ angĩgwatia. 0726511792 ĩno ya kawaida kana 0769 659353. Ona henda ndona ndũmĩra haha Ah, 5,000 thaa ici. Watũma 5,000. Ĩĩ. Ah, very good. So namba nĩcio icio, you can send anytime. Ĩno ya kerĩ yaruta rĩtwa rĩrĩkũ? O Peter Karanja. Ah, Peter Karanja. Karanja. Ũguo ciothe ikũruta Peter Karanja. Yes. Ah, na either Peter Kĩnuthia Karanja kana because Oh, kũrĩ andũ mabataraga marĩtwa matatũ. Eh, Peter Kĩnuthia Karanja. Ah, good. Yes. Tũmandĩkĩre ũguo nĩgetha mũndũ ũngĩgĩbatara ndagakiuge atĩ ndĩneka ũrĩa. Peter Kĩnuthia Karanja. So icio nĩcio namba iria ũngĩhũthĩra wabatara gũkorwo ũgĩ support Reverend nĩgetha tũgĩake kĩgongona kĩu. Kĩgongona ti gĩake. Ĩĩ, we no gũka rĩu kagũhunjia na gũgũteithia, otherwise kĩgongona nĩ gĩaku. Tondũ By we the nĩwe way, ũrĩteithĩkagĩra ho. Yes. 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 Otherwise, so ngwĩciria maũndũ macio nĩ mega biũ. Na kũrĩ mũndũ ũngĩbatara mahoya, mũndũ ũngĩbatara maũndũ nĩ maingĩ. Maingĩ mũno Ĩĩ, kwanja. mũndũ ũngĩbatara gũtuĩka mũcirika wa online. Kũrĩ andũ aingĩ mũno matuĩkĩte acirika a kũmenja cia bũrũri. Ko kwanja tiga ũguo. Ĩĩ. Maroka YouTube rĩu ĩ. That is it. Nĩ ndĩramonire. Nĩ- I saw them. Ĩni, na harĩ o ũndũ wĩkĩkaga na gĩtũmi. Ĩ we. O ũndũ wothe nĩ ũrĩ Wĩna gĩtũmi. gĩtũmi. Wĩ mwega kana Wĩna wĩ mũũru. gĩtũmi. Rĩu nĩ ekĩra ta ngũrĩra YouTube biũ rĩu. Na nĩ ũrĩ ũkakũrĩra kuo. Rĩu nĩ tũkũharana rĩu. Ona gũtirĩ na tũgĩbatara nginya Facebook ici tondũ By the way, tũgũcibatara. nacio nĩ ikĩrĩ andũ a ihenya. Yes. So Ngai witũ amũrathime mũno makĩria, na no wega gũkũririkania twĩna offer ya Valentine. No mbere ndaya wambe subscribe, make sure nĩ wa subscribe tondũ gũ subscribe nĩ gũgatũma ona Thursday tũkĩaria maũndũ macio mangĩ ũkahota kuona on time. Ũ subscribe thĩinĩ wa Barũthi wa Thayũ TV, na twĩna channel ĩngĩ ĩretwo Kasheshe Mtaani. Kasheshe Mtaani ĩrekĩrwo thenema cia maũndũ marĩa mahanĩkaga o mũthenya. Thenema icio nĩ ithuĩ tũra act. Twĩna andũ arĩa mara act aitũ, na no ũngĩenda hihi gũkĩ act, no wega ũkĩaria nĩgetha tũkũhe namba ya producer. Angĩigua biũ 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 nĩ ũrahota kũ act, nĩ ũkũandwo ho nĩgetha wĩingĩre thĩinĩ wa Kasheshe Mtaani. Ũngĩingĩra YouTube, wethe Kasheshe Mtaani, ũsubscribe, nĩ ndagũikĩria link hau. Make sure nĩ wa subscribe na nĩgetha ũkorwo ũrĩ part ya andũ acio, wone ũrĩa gũthakagwo, wahota gũtuĩka interested na wĩkore nĩ ũrĩ o mũthaki wa thenema na ndũremenyaga. Ũguo kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba gũ subscribe gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV, ona kũ subscribe nĩgetha ũhotage kũmenya rĩrĩa rĩothe tũraingĩra live. Ngũhe cia Konza na ihenya mũno makĩria. Ũhoro wĩgiĩ Konza, nĩ tũrahingũrire Konza phase 1 na tũrameninĩra rĩba ya buroti 8 na ĩrathira na ihenya mũno. That means nĩ handũ hega tũrendia, na nĩ tũtwaraga andũ site visit every Saturday na nĩ free. Ũka wambe wone kĩrĩa ũragũra. Number 2, njuge atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio wa Konza phase 2 ndũrĩ haraihu na ũcio ũngĩ. Ũcio ũngĩ ũrarĩ kilomita 1.5 kuma Mombasa Road, ũyũ wĩ kilomita 3 kuma Mombasa Road. Na nĩ kuga nĩ ta kilomita 2 kuma harĩa mũgũnda ũcio ũngĩ ũrakĩrĩ. Mũgũnda ũyũ rĩ, ũkĩranĩirie Old Mombasa Road gatagatĩ. Nĩ ngũgũtũmĩra mabu wone. Old Mombasa Road ĩyo ĩna mita 32, ũguo nĩ kuga ĩgakorwo ĩrĩ highway, na nĩ njũĩ thirikari nĩ ĩkũmĩaka maybe after kũrĩkia express highway na ĩthiĩte ĩkanyita barabara ya gũthiĩ Machakos. Ũguo nĩ ya kũ decongest Mombasa Road. Na nĩ kũndũ gũthaka mũno, nĩ kũndũ ũngĩaka, nĩ kũndũ ũngĩaka mwako wothe, nĩ kũndũ kwĩna development njega, tondũ no igua nĩ almost immediate Konza, tondũ rarĩ gakarĩma ke hau. Konza ĩ mũkĩra ũyũ ũngĩ, no harĩa hihi ũtangĩmĩona no nginya wambate karĩma-inĩ kau. Ũguo nĩ kũndũ kwega, na cia ici nĩ cia 50 by 100, twĩna cia 83 na nĩ ikĩgũragũrangĩtwo kuma rĩrĩa ndarĩ ho mũthenya wa Monday. Ũguo angĩkorwo nĩ ũgũbatara kĩea thĩinĩ wa Konza phase 2 hamwe na aya maroiga nĩ mekwenda, na angĩkorwo nĩ ũrabatara ũke immediately, tũciahota gũthira wĩroreire. Cia phase 1 irekire ũguo ĩ, kũrĩ andũ mambĩte gũthimĩra, rĩu ciragĩthirire ũguo tarĩ itherũ, angĩ maragũra cia mũgwanja, na ti atĩ nĩ mburoti ina raithi. Nĩ ihenya kwanja. Ti atĩ nĩ mburoti ina raithi, but the beauty thing, ciĩ handũ hega na ciĩna title. Irathirire, andũ angĩ marigire tage barũthi ndakwĩrire na ũmenye niĩ wanjĩra ngũigĩre, ngũtũmĩre mabu na ũcagũre, ndikwaga kũneana, tondũ kũigithia kĩa nĩ kũruta deposit. Deposit nĩ 200,000. We ũrenda kũgũra cash nĩ 540,000, na installment nĩ ciringi 590,000. Deposit 200,000. So ĩkorwo nĩ ũkwenda kũgũra na ihenya, wona twarĩkia thaa ici, ũka inbox ya namba ĩno ngũkũhe, ũnjĩtie mabu. Wetia mabu, ngũgũikĩria ũcagũre na twaria ũrĩa ũgũtũma mbeca. Na kwanja hena handũ hathaka mũno hau. Old Mombasa Road ĩkĩrĩire ndũ hena plot cia mwena ũyũ na mwena ũyũ. Handũ hau nĩ prime mũno. No mũgũnda ũcio wega waguo nĩ ta wĩiganaine kaũndũ kega we, na gũtirĩ kĩrĩ na plot nyingĩ. Gwĩkorwo nĩ ũgũbatara, ũke thaa ici inbox nĩgetha ngũsort out na ihenya. 0798 008 008, 0798 008 008. Kamũira ningĩ ngũhe cia Valentine, harĩa Gĩtengera hena project harĩa Kisanju ĩtigarĩte mburoti 10. Nĩ mburoti prime mũno, tondũ nĩ ndagĩka 10 kuma Gĩtengera taũni, na nĩ mita 300 ciĩ bara-inĩ kuma highway ya Namanga, mita 300. Na rĩu nĩ ndagĩka 10 kuma Gĩtengera, ũramba ũkahĩtũka East Africa University, KAG University, na hena kĩganda kĩ hau gĩtagwo Capital Block, hena mũkawa, hena mansion ciakĩtwo hau, kwĩna maĩ ma tapu, thitima. Ũguo nĩ handũ ũngĩũka wake mũciĩ waku kana kĩrĩa kĩngĩ gĩothe ũngĩenda gwaka. Plot ici nĩ cia 50 by 100 na nĩ njirigĩre na ikahakwo rangi. Ndũngĩirigĩra handũ ũguo no hake rangi ũtarĩ sure kana nĩ haku. Ũguo ndũkaigue na waci. Ciĩna title na ciĩ tayari. Title icio nginya nĩ tũkaga nacio site rũciũ, nĩ ũgatuona site. Tũtirendia goro, no nĩ handũ prime mũno. Tũrendia 2.6 million. Ũngĩkorwo nĩ ũrenda kũgũra cash, tũgakwehereria 200,000. Na ũrenda kũgũra na installment, deposit nĩ 750,000, icio ingĩ ũgũre kahora kwa ihinda rĩa mwaka mũgima. Akorwo he deal ndananyitana nayo njega na ĩretwo Balozi Ridge, by the way, ĩtanĩtio nani. Nawe, wow. Ĩretwo Balozi Ridge. So nĩ kĩndũ kĩega. Ũgĩkorwo nĩ ũkũhabatara hatanathira, ũka inbox. Ona we ũrorĩtie na ndigũcokeirie, ũka inbox yakwa, ũhũrĩre thimũ 0798 008 008, 0798 008 008, na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Na mburoti icio ciothe ndagũtarĩria ciĩna title deed, na nĩ mburoti cia handũ hathaka mũno, tondũ naigua iria ingĩ ciĩ kilomita 3 kuma Mombasa Road, ici ciĩ mita 300 kuma highway ya Namanga, ndagĩka 10 kuma Gĩtengera. Ngwĩciria we nĩ ũreka mathabu maku, na icio ciothe ciĩna title deed na ciĩ handũ hega mũno mũno makĩria. Kwanja arĩa mendaga gwaka mũciĩ ya ritaya hau Kisanju, aha ngatakĩrĩ hega mũno. Na nĩ ngũgũtũmĩra ka video ndĩroire ngiuma site, nĩgetha wone kuma site gũka bara ona ndũranina ndagĩka 2 ĩĩ kuma harĩa ĩrĩ. So nĩ handũ hathaka mũno, na tũkaho ho mũthenya wa rũciũ. Valentine nĩ ĩkinyire, nĩ tarĩki 14, na ithuĩ gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ, kana Barũthi Studios, tũkũharĩrĩirie package thaka mũno. Gwĩ couple hau tũramũhe 50%, tũmwehereirie nuthu couple ciothe, no twĩna slot 30. Buku tene. Tiga kwenda ndagĩka ya mũthia, book tene, hũra thimũ tũkũhe packages, ũbook tene. No akorwo ũkahũra thimũ mweri 14 ndũkũnerwo cha, tondũ rĩu ũgakora kwĩ busy mũno makĩria. So nĩ wega ũbook tene nĩgetha ũhote kwĩbanga. 0718 0718 44 33 33. Valentine package ĩrĩ hau ũguo, nĩ wega ũkĩhũre namba ĩyo. Ndagwĩkĩrĩra namba ĩyo hau, 0718 44 33 33. Wabatara megiĩ Kisaju kana kũrĩa Konza, namba nĩ 0798 008 008. Na ũkĩtigĩrĩra nĩ wa subscribe nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Makeup tũtirĩ na goro, nĩ 5,000, tũkũhete nginya offer hĩndĩ ĩno ya Valentine. Ĩĩ, na angĩkorwo nĩ wendete mwendwa waku, amenyaga na kaũndũ ta kau. Ona ndũkamwĩre we book tene, ũcoke rĩu ũkamwĩra he handũ ndĩrenda Korwo nĩ tũkĩre. surprise. Ĩkĩra wega. Ĩĩ, rĩngĩ mwoka mũhũrwo mbica, ũcoke ũtwarwo ka dinner, who knows? Yeah, who knows? Na nĩ tũgwĩkĩra nginya, twĩciria ya next tũgekĩra nginya ga package ka dinner, tũkũrĩhie wega, ũmũtware handũ hamwe. Maũndũ macio makorwo me mega. Kwisha. Singles ngurubu tũrahingũrire yanyu. Kwani Next nĩ ngonete year, andũ makĩũria mũndũ ũrĩingĩra atĩa. Mohiki marĩa tũreka nĩ ngũmaikĩria, ngũmaikĩria rĩrĩ link. Na nĩ tũrabanga seminar ĩmwe nene mũno ya singles. Mũcemanie na ũkandress wega, wahota gũkona mũndũ mũthenya ũcio. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa terazo na tiles, nĩyo Express Terazo and Tile Center. Ũngĩenda gwĩkĩrĩrwo terazo kana tiles na accessories ciacio ta cioro, sinks na indo icio ingĩ ciothe, no tũhũrĩre thimũ 0798 333 000 kana 0706 871 352, kana ũtũcerere Eastern Bypass, Kamakis, mita 200 kuma RFH Hospital, nĩ ũkuona ibandĩko citũ. Express Terazo Center, Bypass. You dream it, we fix it. Gĩtumĩro kĩa agendi, gũkũ nĩ kwa agendi mendete mũno thĩinĩ wa Coastal region yothe, tondũ ti kũhiũ mũno, na mokaga kwĩrorera kũndũ ta Hell's Kitchen, Mida Creek, Sand Dunes, Watamu, Robinson Island, Falcon, San Marco na kũngĩ kũingĩ. Na nĩkĩo ithuĩ Pecheta Properties Limited tũmenyete ũguo na tũgagũcarĩria maĩka ma mĩgũnda nĩgetha wake holiday homes, retirement homes, weherere heho ya rũgongo, tumĩrie mbue gũkũ na tũtongere gũkũ. Gĩũke ũgũre Abishai Gardens Malindi, ĩrĩa rĩ ndagĩka 40 kuma Malindi town na ndagĩka 10 kuma Rami. Gũra ĩka na 500,000 peke yake, ũrĩhe na mĩeri 3, kana installment 600,000, ũrĩhe na mĩeri 5. Deposit no ciringi 150,000 peke yake. Title deed nĩ inclusive hamwe na site visit. Buku rĩu kũgerera 0798 008 008, warie na Barothi kana warie na CEO Phyllis kũgerera 0725 342 987. Pecheta Properties Limited, unlock the door to your dreamland. Good, twagĩcokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ na ngatho nyingĩ mũno makĩria. Rĩu rĩ, tũingĩre thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ na ndĩna kawambĩirie movement ya Wangari wa Maathai ya mĩtĩ, tondũ wekĩra green. Mũmenya na kũrĩa ngwĩciria kwĩ ngirini rĩu, ngwĩciria kĩũndũ kĩu nĩ Kana uma kĩanyingĩrire. Mũgũnda. Nĩ kĩanyingĩrire ĩndũ andũmire kũrora mũthuri mũrata. Ĩĩ. Umekuwa aje? Ngoretwo ndĩ sawa. Good to see you. Ĩĩ. Geithia mwĩroreri wa Barothi wa Thayũ TV. Ĩ, ngakũgeithia mwĩroreri wa Barothi wa Thayũ TV. Niĩ njĩtagwo Nũngari na ndutaga wĩra na kambuni ya Pecheta Properties. All right. Yes. Very good. Nĩ ndakena nĩ gũkuona Nũngari. Tũtiĩrĩgaine, nĩ ũnjĩhithĩte kidogo. Ĩ, nĩ gũthiaga ũguo. Ĩĩ. Ĩ, nawe ndũrarikana he hĩndĩ wathiĩte incubation? Ah, no kuo, no rĩu ningĩ ti wega ũkĩhitha mũno. We ona nĩwe waheire wĩra wa gwetha mũthuri mũrata. Ĩĩ. Ah, okay. Ĩĩ. Nĩ nguĩte nĩ onwo Nairobi. Aharũrũkĩte na nĩ ahũrĩra thamaka. Ndĩrakwĩra nĩ kuma wandũma rĩ, ndĩrona ta acenjetie hanini. Ndirenda kuga nĩ acenjetie, no nĩ ahũrĩra na nĩ akũ expectaga ngo itarĩ mũkenu, na nĩ ma ndiuma mũkenu, koguo twathiĩ straight to the point. Atĩ Nĩeyaria. Ũcio tũkaruta wĩra, nĩ ngakũhũrĩra twarĩkia. Ngwĩciria Nĩ ũmũthĩ kana nĩ ira? O rĩu auma arute ũmũthĩ. Ngwĩciria atigwo nĩ ndege. Nĩ most likely, tondũ nyuma na riboti ta ĩyo. Ĩĩ, nĩ ndege mũtigire, tondũ already nĩ nguĩrĩtwo nĩ mũrata we ndege nĩ mũtigire. Kũngĩcoka kũnyita riboti kuma gwĩ CEO rĩ, riboti yahanana rĩu cingĩũranire nĩguo ingĩonire hena, tondũ ũyũ ũngĩ nĩ angĩmwĩrire ma, nĩ angĩhenirie CEO, na ũyũ ũngĩ no nĩ angĩmwĩrire ma. Rĩu rĩrĩa ũyũ anjĩrire na ciahanana, ndamenya bas, tuko sawa. Ona niĩ by the way nyuma na riboti ya atĩrĩ, rũciũ tũikare standby. No tũkorwo tũkĩhiũka mwena ũcio. Samahani, ndĩna thabarĩ ya gũthiĩ kũraya rũciũ. Haragĩrio tene. Ĩĩ. No over and above, rĩu mũrata witũ no amenya nĩwe ũrakĩrĩ determinant. Nĩguo andũ atũ matiranyita ndeto icio rĩ. Na tondũ nĩ eyaria rĩ, well and good. Very good. Otherwise kũrĩa kũndũ gwĩtwo Abishai kũhana atĩa? Abishai no tũratindĩka na aigithia to tũragĩthiĩ na mbere na kwaranĩria. Nĩguo. Nĩ mũkoretwo mũkĩaria na Alex kana mũtirĩgaine? Alex ona nĩ njĩrĩga kũmũgeithia, ngĩmwĩtia document. No akĩmenya athongire gũthonga. Koguo mũndũ ũtarutĩte document tũmwĩrĩre o haha, angĩkorwo nĩ gũrĩte Abishai na ndũrutĩte document rĩu, Ũcirute. Meri ĩgakũra rũciũ. By the way nĩ marutĩte, marutĩte ona Faith. Ndwanjĩrire thaa iria ngũmwarĩria? Yes. Andangĩkĩire thaa icio. Ah, serious? Ĩni. Ndona nĩ ndĩmoĩ, nĩ njũĩ na matũra online. Ngĩciria mabũrũri mao matirĩhaga rĩrĩ, matirĩhaga, mabũrũri mao matirĩhaga internet. Gũkũ nĩ tũikaraga tũkahoria data. Nĩ Kũrĩ gũthiaga. tũhoragia data kũrĩa matũraga online. Ona ũngĩmũikĩria kĩndũ nĩ ũkuona double tick, ũkamenya ũhoro no wakinya. Andũ a Ngai, tũraria ũhoro wa Abishai, na nĩkĩo ndĩkĩrĩ na mũgeni gũkũ studio, ambe agĩtũhe maũndũ maingĩ megiĩ Abishai, na nĩgetha tũmenye project ĩyo ĩrĩkũ, na project ĩyo ĩhana atĩa, ĩikarĩte atĩa, na bata wa gũthiĩ kuo. Karibu sana. Yes. Abishai City Gardens Malindi nĩ mũgũnda wa ĩka 37. Na thĩinĩ wa ĩka icio ciothe rĩ, investors arĩa mokire a mbere, arĩa maiguire ũhoro wa project ĩyo, nĩ mamĩhĩmbĩirie na njĩra nene. Twĩna andũ mamĩhĩmbĩirie na njĩra ya kuoya ĩka cigana ũna, tondũ project ĩno tũraigĩte tũtikwendia ciĩ buroti, tũcenjie twendie ciĩ ĩka. Na thĩinĩ wa kwendia ciĩ ĩka rĩ, tũrakora aigithia nĩ marokire na njĩra nene na marayũkia makĩria ya ĩka 1. Na rĩu kũgerera ũndũ ũcio tũtigarĩtie ĩka 13 tu. 13 tu. Na rĩu ĩka icio tũtirendia goro. Ĩka 1 nĩ ciringi 500,000. Ũcio nĩ wa kũrĩha cash. Na tũgakũhe ihinda rĩa mĩeri 3 ũrĩhe. Koguo no wambe ũnjikĩrie ciringi 150,000. Icio nĩ cia kuga nĩ ndabuku ĩka namba na iria itigarĩte, tondũ iria already booked na ndĩhe rĩu tũtingĩgĩkũnengera icio. Iria itigarĩte nocio tũngĩkũnengera. Na kũrĩ mũndũ ũricavĩte 3. He ici 13 rĩ, ibatiĩ gũkorwo cia 16. He ũricavĩte 3 na ndaigĩrĩire. Koguo angĩaga kũigĩrĩra ciumagare, ndagatũmburĩmu. Tondũ reservation rĩ, nĩ ũĩ tũmĩheaga thikũ 2. Tũgakũnengera thikũ ici 2, nĩgetha wĩke mĩhang'o yaku ya kĩmbeca, ũtigĩrĩre mbeca nĩ ciatũkinyĩra cia deposit. Nĩgetha ona ithuĩ tũkamĩkĩmenya rĩu ĩka ĩyo nĩ ya book. Ũtanjĩra atĩrĩrĩ, ĩka ĩkoragwo na buroti cigana? Ĩka ĩna buroti 8. 8 plots. Na ĩka ĩno nĩyo ĩrendio 500,000? 5 tu. Na by the way, ngiri icio 500 rĩ, warĩkia kũrĩha rĩ, niĩ ndĩrakwĩra process ya title nĩ yambĩrĩria. Nĩkĩo ũraigua ngĩtia document kwĩ arĩa Ta rĩu marĩkĩtie. process ciambĩtie cia Alex. Na ona by the way, Elizabeth nĩ ararĩkirie. Haiya. Elizabeth nĩ Nginya ararĩkirie. Elizabeth? Eh, mũrata wakwa gwĩtwo Alice rĩ na Faith rĩ mokĩte gũka nao. Alice onake nĩ tũraranĩria, ndiamerire no twaranĩrie, no ũhũrĩre thimũ twaranĩrie. Ngĩmwĩra ona ngĩmboeke na kũrĩa no ahũrĩre, ngĩmwĩre ũrĩa bũrũri ũrathiĩ wa Aya, Kenya. okay. Ĩĩ. Ko tarĩu eko he mũndũ mboekete haha no atũhũrĩre twarĩkia show. Ĩĩ, nĩ tũkĩmwĩre ũrĩa bũrũri wa Kenya ũrathiĩ. Ta rĩu Alice nĩ tũrarĩtie ira. Ĩĩ. Ah, okay. Na aranjĩra nĩ ena mĩhang'o 1 2 1 2. Ĩĩ. That's good. Rĩu rĩ, mũndũ wa Ngai no wega tũgĩkwĩre atĩrĩrĩ, project ĩno nĩ project ingiuga ĩra accommodate mũndũ wothe. Nĩ ĩra accommodate we, nĩ ĩra accommodate ciana ciaku, ĩka accommodate mũciari waku ona e mũkũrũ, tondũ the environment is very friendly. Number two, gũkũ nĩ kũndũ ũngĩaka mũciĩ, ũrĩithie, ũrĩme, kana wige mũkawa. Yes. Koguo environment nĩ very friendly. Kwĩna thitima ĩgerete hau bara. Ĩ, hena thitima, koguo ndũgũtinda atĩ ũkiuga gĩtingĩ kĩa mũico gĩa itũra rĩ kilomita 3 ca. Thitima ĩ hau mũgũnda-inĩ. No kũgũithia ũkũgũithia mũciĩ waku waka. Mbembe ta ici ironanio nĩ producer hau rĩera-inĩ rĩ, twarĩmaga tene mbembe ta ici nyingĩ ci hamwe, ndacionaga tene. Kana ũngĩthiĩ kũrĩa Kitale nĩ ũgũciona. Kũngũ kũngĩ ndĩracionire nĩ Malindi. Ngwĩciria Ndimenyaga andũ aya tĩri witũ nĩ gũthaha wathahire kana nĩ atĩa gwathire. Ũndũ ũrĩa ngoretwo ngĩona rĩ, most likely nĩ gũcenjia tũracenjia mĩgũnda itũ. Ũgakora tũrathiĩ na mbere na gwaka, gwaka mburoti, gwaka kĩ. Na rĩngĩ chemical iria tũrahũthĩra rĩ, ũgakora nĩcio iratũma tĩri ũkĩage gũkorwo wĩ fertile. He kĩndũ producer aronania thaa ici gĩa bata mũno. Neighbor wĩ hau, ũrĩmĩte ngũkũ. Kĩaga kĩnene mũno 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 makĩria kĩa ngũkũ. Mũno. Agacoka agaka mũciĩ kĩrorerwa. Tũrawĩta gated community. Na ndĩreciria nĩ ti mũndũ mũhũtu. Tondũ mũgũnda wake no mũnenanene. Kũringana na ũrĩa ndonire wũirigĩtwo rĩ, mũgũnda ũcio nĩ mũnene. No mũndũ wa kawaida ti gavana. Kũu no mũndũ ta niĩ nawe. Nĩ mũndũ ta barũthi. Wĩrutĩire akaiga gũkũ nĩkuo ngwenda gũikara. Malindi, mwena wa Shomela. Na rĩu ũkiuma Malindi rĩ, gũthiĩ hau rĩ, wĩna ngari, ũthiĩte Nĩ mũno tũhũthĩrĩte rĩ. ndagĩka thate four. Nĩ tũthiĩte na ndagĩka thate Tũrĩ o four. nawe. No tũhũthĩrĩte forty. Nĩ Tũrĩ o tũhũthĩrĩte nawe. forty. Tũkĩrĩaga story. Koguo, nĩ we nĩ ũgũ choose ũkwenda kũhũthĩra cigana. Kũingĩra kuma lami-inĩ, it is between 5 minutes to 10 minutes, depending na speed yaku. Otherwise, hatirĩ kĩndũ kĩngĩtũma ũthiĩ kahora, tondũ nĩ maramu. Koguo ũroka nywee. Nĩguo. Na no wega tũkiuge atĩrĩrĩ, wagũra rĩ, especially ta aya magũrĩte akina Faith na akina Alice na akina Alex na acio angĩ rĩ, kina Maureen na akina Elizabeth rĩ, no wega tuge atĩrĩrĩ, warĩkia kũingĩra tũtekũriganĩrwo nĩ Frida. Yanjie tũtimũgwetaga mũno. Nĩ mũrahũthia mũno thutha ũyũ. Frida nĩ twagwĩkĩrĩra ũritũ. Nĩ mũraga kũnjĩkĩrĩra ũritũ. Frida by the way, na nĩ tũrarĩtie nake. Ona no aranyandĩkĩire ira. Frida nĩ tũrarĩtie nake, na ndĩramũthondekera kaũndũ arendaga. Aranjĩra bando ta itu yangu mutashughulikia nikimaliza. Ndĩramwĩra ũhoro ũcio Na reke nĩtũkũrora. njĩre andũ aya, I love the spirit that Frida has. Frida ona atarĩ na mbeca hau hau, nĩ arakwĩra wega, mwana witũ, ndĩroka Kenya next month. Na ngoka ndĩnyitĩte ũguo ciothe. Moja kwa moja. Na tondũ nĩ tũratwaranĩte karũgendo na Frida. Nginya nĩ ngaruta mbeca mũhuko ngaigĩrĩra deposit yake. Tondũ nĩ mũndũ ngwĩhoka. By the way, nĩ tũraragia na Frida. Na akanjũria ĩka yakwa ĩrĩ ũũ. Ngamwĩra ĩyo tihutie. Ona marithiti nĩ nyandĩkĩte kando atĩ ĩka fulani nĩ ya Frida. Andũ aya mareciria atĩrĩrĩ atĩ, ai, mũrothi, ĩka mũkendia ngiri magana matano. Reke ngwĩre. Karĩ kũ kũu mũrendia? Reke ngwĩre. No, ĩndi yakwĩra ira nĩ tũraragia na Alice. Alice anjĩrire atĩrĩrĩ, ta reke ng'aũre gaka ĩ, ũndũmĩre map. Angĩ- Na niĩ tondũ nĩ ngoretwo ngĩiguithĩka Alice nĩ abatiĩ kuoya inyarĩ, ĩka inyarĩ. Tũnyitithanie ĩka icio ciake tondũ nĩ irigainie na ingĩ cia hau rũgongo rĩ, nĩ ũkũgeria kwaria nake. Tondũ nĩ ndĩreciria nĩ abatiĩ kuoya ĩka inya, ahane ta akina Faith, akina Caro, akina who? Akina Maureen. Ndĩreciria no wega wĩke mathabu maku. Na no wega ndĩmwĩre andũ a Ngai. This is a place ũiguaga ũgĩbiru wega ona wĩ kuo. Reason being, nĩwona kũndũ kũrĩ me mbembe. Nĩ kwega. Kũndũ kwĩna environment ya andũ mararĩma mbembe, Gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩkũra kũu. Nĩguo. No ũthiĩ ũthece nginya mboco kũu gatagatĩ-inĩ ũguo, na ũmenye igethagwo mbere na minji, ũgacoka ũkagetha mbembe baadaye. Handũ hothe hena tĩri ũrakũra mbembe nĩ handũ fertile. Na nĩũĩ handũ hau ona ũngiuga ũkumagũra umĩre harĩa rami-rĩ, ngwĩciria mĩciĩ ĩrĩa ĩ hau yothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩmĩte mbembe. In fact ndĩronire tarĩ ta gwitũ gĩcagi, gũtirĩ mũndũ ũtarĩmĩte mbembe. In fact ona rĩrĩa twaikũrũkire na kũrĩa kĩanda na harĩa ũguo he karũĩ rĩ, I was startled tondũ ona mbembe imwe nĩ nene mũno. Ngwĩciria tũgĩcoka nawe rĩ, nĩ tũgabanga na ũrĩa mzee mzee wetu agatũnengera rĩ, njiko ya gũcina mbembe. Bas, ta reke tũmacorere mbica ya kuma Malindi gũka haha. Haha hetagwo Shomela. In fact shopping center ya Shomela ĩrĩ o haha. Handũ haha rĩ, umaga Malindi taũni. Nĩguo? Yes, nĩguo. Tũkũrithie ngari kuma harĩa Baobab? Ĩĩ, Kana ũkwenda tũmĩkũrithie, tũkũrithie? tũmĩkũrithie. Ũngiuga tũkũrithie kuma harĩa Simba, Simba dishes, no tũkũrithĩrie hau. Twanjĩrĩrie Baobab. Wĩ Baobab rĩ, harũrũka. Ũtige njĩra ya gũthiĩ na Nairobi, nĩyo ĩthiĩte Kilifi. Ũtige njĩra ya Saragate, ĩrĩa ĩgerete Tsavo. Twanendia Saragate bypass, tigana ĩyo. Ingĩra barabara ĩrĩa ĩthiĩte Lamu. Are we together? Gũcomoka CBD ya Malindi rĩ, gũkinya harĩa kĩndũ gĩgwĩtwo Rũĩ rwa Sabaki. Rũĩ rwa Sabaki rũrĩ tũu nĩho tũingagĩrĩra rĩ, kuma CBD gũkinya hau nĩ ndagĩka 10. Ĩĩ, ona ũthiĩte 10 kahora minutes, mũno. 10 minutes. Tũmenye CBD ĩkinyĩte haha nĩ minji 9? Nginyĩte hau minji 9. Aya, kuma hau rĩingĩrĩro rĩa kuma rami, nona rami ĩno ũronio, ĩno ũronio thaa ici nĩ producer. Wauma hau bridge-inĩ ĩyo rĩ, hau mbere nĩho tũingagĩrĩra. Ĩĩ, hau mbere hena rĩingĩrĩro. Kuma hau gũthiĩ site-inĩ nĩ 30 minutes. 30 minutes. Na no wega ngũririkanie atĩrĩrĩ, ũkũhetũka gataũni getagwo, getagwo Mfatiri, he gataũni tuonaga ka mũico. Tũgĩũka na Madam Phyllis nĩendete gũgathoma mũno rĩtwa. Getagwo atĩa? Msufini. Msufini. Misufini. Misufini. Ũhetũke gataũni ka mbere getagwo Misufini. Ũhetũke taũni ya kerĩ, ndiraririkana wega ũrĩa ĩtagwo, gataũni ga gatatũ ũtanagakinya getagwo Jaiz rĩ, ũingagĩrĩra hau thutha. Ĩĩ, ũtanakinya Jaiz taũni ya gatatũ, ũingagĩrĩra hau thutha. Nĩ twanyitana? Ũkaingĩra on your right, na kũhũthĩra ndagĩka 10 nĩ kwenda gwaku, tondũ barabara ĩyo ndirona handũ ũrabatara gũthiĩ kahora. By the Actually, way, ka bara ĩyo distance nĩ njega. about 300 meters, no ho hegũkũgia kidogo. Hau hangĩ nĩ tarami tondũ nĩ maramu. Kũnyorotha. Ĩĩ, na ũragĩthiĩ ũkĩonaga mĩciĩ na andũ marĩmĩte mbembe. No ona rĩngĩrĩro rĩrĩ rĩa kuma rami-inĩ, mbembe iria irĩmĩtwo kũndũ, in fact, andũ acio ndĩreciria mwaka ũyũ matingĩthĩna. Tondũ kũndũ kũu nĩ kũura wega, gũtirĩ mũndũ ũtahanahanda mbembe. Mbembe nĩ Ona nyingĩ. ndĩreciria ithiĩ rĩngĩ mũndũ ũgwĩtwo Nũngari rĩ, nĩ tũkũrĩa mbembe. Ithiĩ rĩngĩ nĩ tũkũrĩa mbembe, ona nĩ tũkwambata nacio rũgongo, tondũ rũgongo nĩ matigire kũrĩma. By the way, Alice arandũmĩire aranjĩra atĩrĩrĩ. Da aranjĩra nĩ kũrarĩmwo. Aranjũragia mbembe, ndĩramwĩra harĩa twekĩrie show ĩrĩa augaga nĩ yamwĩkire atĩ. Ndamwĩra mbembe icio nĩ cia bwana Alex. Rĩu arandũma aranjĩra atĩrĩrĩ, ta thiĩ verify ĩka ciakwa kana nĩ nyonekanĩirwo na mbembe. Nĩ araigua tempted Ona kuongerera nĩ mbembe. ndĩreciria atĩrĩrĩ, ona mangĩaga kũhanda kwao, no mani tempt kũhanda. No mani tempt kũhanda, mangĩkoiga nĩ moke nĩ ngũrĩanga mbembe. Rĩu niĩ ndĩkaga atĩa? Ta reke ndĩmahe thiri njega. Ndũrabatara gũthiĩ ũkahande barũthi, atĩ ũthiĩ kũu ũkahande. No! Aca. He bata ũingĩre ndege atĩ ũke ũkahande. Hapana. Tutarĩma sisi. And let me tell you also, ona ithuĩ enyewe ti ithuĩ tũgũthiĩ kũrĩma. Nĩ kwandĩkana. Kũrĩmwo wega, ũkwenda ũkwenda karagita kana andũ, kũrĩmwo wega, ũcoke wĩte andũ mahande. Ũmahe jukumu ya kũrĩmĩra. Kũhũra ndawa nĩ ũndũ wa armyworm. By the way. Ona kũgetha to. No. Wĩra waku no kwendia. No gwĩkĩra kĩrori na gũtwara thoko. Ciambate rũgongo. Wenda Kongowea. Wenda Marigiti. Wenda kũrĩa ũkenda. Wenda gũthiĩ na andũ mangĩenda kũmenya kũndũ kũu nĩ gũkũraga mbembe rĩ. Nĩwona president gũkũ kũretagwo Ngara na Kuraru. No Malindi. No kũu. Koguo tĩri wa na reke ngwĩre Ngara na Kuraru. President arahandĩte mbembe, ũmenye Ngara na Kuraru ĩkoragwo na 1.5 million acres. Nĩtwanyitana? Arahandĩte mbembe guothe. Ndacemanagia na marori macio twĩ Tsavo makĩgĩra mbembe. Na korwo no ũthiĩ Facebook wethe Ngara na Kuraru ũrore mbembe iria president arahandĩte. Mbembe ĩyo nĩ horeru. Ngwĩciria nĩcio tũrarĩa. Ngwĩciria nanga tũkwamba kũigithia na kũu mĩena ya mbembe. Ĩĩ. Na by the way to mbembe tu ũngĩhanda gĩcigo kĩu, no ũhande minji, watermelon. Exactly. Mainabu. Arabu ndĩrona ta kĩrĩa dragon fruit onayo Atĩrĩrĩ, ĩngĩka wega. Dragon fruit nĩ ĩgũkũra kũndũ kũu tondũ wa mbere ndĩendete maĩ maingĩ, number two nĩ Kwĩna yendete rĩera ũrugarĩ. accommodative rĩtarĩ na ũhehu mũingĩ. Kwĩna Na, ũrugarĩ. na dragon rĩ, ona kĩndũ gĩgwĩtwo pixie nĩguo ibihevaga, ona macungwa nĩguo mabihevaga, na kĩndũ gĩgwĩtwo pomegranate. Ĩĩ, koguo mũndũ ũngĩenda gwĩka farming ya matunda, this is the right place. Farming ya matunda. Nĩguo. Na tũtirĩ tũramahe namba cia thimũ na producer ndaramandĩkĩra hau. Koguo producer mandĩkĩre namba cia thimũ hau. Namba ya thimũ nĩ 0798 008 008, 0798 008 008. Ĩyo nĩ yakwa, mahe ya Madam Phyllis. Kana no mahũre thimũ kũgerera 0725 342 987. Cokere kahora. 0725 0725 342 342 987. 987. Ĩyo nĩ ya Madam Phyllis. Yes. Naguo wabici mangĩkorwo no marĩirie na namba ĩno mamenye nĩwe. Ĩĩ, mangĩona namba ĩngĩ ng'eni rĩ, mamenye nĩ niĩ. Na namba ĩyo nĩ 0116 0116 00 00 22 22 11. 11. Oro rĩngĩ. 0116 00 22 11. Very good. Ũgatũma ndũmĩrĩri nguhĩ hau. Ũkanjĩra ndũmĩra map. Ngagũtũmĩra. Very good. Ũgagĩcagũra. Na nĩ wega tũmere atĩrĩrĩ, nona haha tũrauma rami-inĩ tũkaingĩra mũgũnda hau 5 to 10 minutes. Kuma hau gũthiĩ Hell's Kitchen nĩ ndagĩka 10. Ndagĩka 10 tu. Ĩĩ, koguo ndũrakinya Hell's Kitchen nĩ na thutha. Kuma hau gũthiĩ Hell's Kitchen it is 10 minutes. Na kwĩ andũ matoĩ Hell's Kitchen nĩ kĩĩ? Nĩ twĩmekĩrĩra video, tondũ ndĩna video icio cia Hell's Kitchen. No no ũngĩingĩra online wethe Hell's Kitchen, utaiona hapo. Ĩni. Ĩĩ, nĩ ũkũmĩona hau. Na mũtikana makio nĩ rĩtwa Hell's Kitchen. Ĩĩ, nĩ mamakaga kwanja makaigua hau. Mũtikana makio nĩ rĩtwa Hell's Kitchen. Mũbatiĩ kũmenya Hell's Kitchen rĩ, nĩ kũndũ kwahanire ta gwaboboka na thĩ. Tũnyitane wega. Gwaboboka rĩ, gũgĩtura some arts. Na arts icio rĩ, kũndũ kũu nĩkuo gwĩ kũhiũ mũno waingĩra. That means ũngĩthiĩ na thimũ ĩtarĩ njega ona nĩ ĩgũcamũka. Number 2, nĩ gwĩbomaga kwara riũa rĩ, nĩ gũkoragwo na kara tofauti. Ma colors ma minerals, tondũ tĩri ũcio wĩna minerals, koguo nĩ wonaga gũgĩtani colors tofauti. Rĩu kũndũ gũkũ rĩ, nĩ gwagĩtuirwo gĩtumĩro kĩa agendi. Koguo nĩ gũkaga gũcerwo. There's a lot of history behind that. Andũ mokaga gũtarĩria ona reason ya gũboboka kũu na maũndũ marĩa mahanĩkire. Koguo no wega ningĩ ũkĩmenye atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũthiĩte Malindi, make sure nĩ wathiĩ kwĩrorera Hell's Kitchen. Koguo ũngĩaka nyũmba ya gũikara thĩinĩ wa project-inĩ ĩno ya Abishai, no ũhotage kuma hau tondũ nĩ ndagĩka roughly 10 kana 5, nĩ 5. Nĩ 5 tondũ ithuĩ nĩ tũingĩrire mũgũnda. Nĩ 5. Ũgathiĩ hau, no ũthiĩ na family, mũkerorera, mũgacoka. In fact, ũngĩthiĩ Malindi, wage gũthiĩ Hell's Kitchen, tiga gũthiĩ Malindi. Tondũ ũmenye Hell's Kitchen waingĩra, ũrũraga ithaa igima thĩinĩ nĩgetha umĩre. Koguo ũngĩkorwo wĩ ndatheri, no ũringĩkĩre thĩinĩ. But it's a very fun place. Abu, nĩ gũkaga agendi aingĩ na Hell's Kitchen yũkagwo any time of the year, from January to December. Na to ati gwa thũngũ tu. Rĩu we nĩwe mũtarii. We nĩwe mũgendi. Ona to Hell's Kitchen ũngĩcera. No ũthiĩ kũ kũngĩ? No ũthiĩ kũrĩa aquarium. Aquarium. Leni, ũthiĩ ũgakĩone tũthamaki. Koguo no Ningĩ nginya wĩingĩre ta wa tamu, Ĩni. ũthiĩ deep sea, nĩgetha wambie kwĩrorera aquarium. By the way, another interesting thing, ona ũtanathiĩ aquarium, wĩ hau mũgũnda-inĩ Abishai, nĩ ũraririkana iria rĩ harĩa. Ĩ, nĩ ũrarĩona wega. Koguo ũngĩenda kũnogora magũrũ, ũkũnyita bara ĩyo ũtumĩirwo. Ũthĩrĩrĩke. Ũthiĩ iria-inĩ. Oh, yes. Harĩa hũgũrũrũ-inĩ. Ũthiĩ ũikare thĩ. Wĩrorere waves. Ũcoke ũcoke na Very mũciĩ. Na actually mwena ũcio iria rĩonekanaga, tondũ iria twĩ hau tũrĩonaga mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa highway ĩrĩa ya gũthiĩ Lamu. Mwena ũcio nĩguo ũrĩ iganda cia cumbĩ na cikoragwo cinyitanĩte na iria. Nĩ kwanja nĩ gũcungwo, maĩ macio macungagwo. Nĩ ndĩthiĩ ngũhe history nene mũno ya handũ hau. Nĩ njũĩ history ya ũrĩa cumbĩ ũthondekagwo, tondũ maĩ marĩa nĩ gũcungwo macungagwo, makahingĩrĩrio. Rĩu he kĩrĩa mekĩragwo makahingĩrĩrio koguo ona wathiĩ, make sure nĩ wathiĩ iganda-inĩ cia cumbĩ, nĩgetha wĩrore ũtanakinya sand dunes, ũhetũka iganda cia cumbĩ. Ĩĩ. Sand dune nĩ kũrĩa ũthiaga gũthakathaka na mũthanga. Ĩ, rĩu kũrĩa ti Dubai ya Kenya. Ĩĩ. Arabu rĩ, ĩ kũrĩa San Marco? San Marco rĩ, na ndĩramĩonire intaneti-inĩ ĩkuo, nĩkuo rocket cikagĩrio. It's a very nice place also to go. No wega gũgĩthiĩ ũkĩrorere. Nĩũĩ maitho rĩ, ũkoragwo na mbeca cia gũkenia maitho. Ta imagine wethaga mbeca ũkenie maitho, tondũ ũmenye ũrathiĩ kwĩrorera. Of course wĩ kũrĩa nĩ ũrakĩrĩa seafood na maũndũ mangĩ maingĩ mũno gwĩka kũu. Na ndũgakĩriganĩrwo nĩ gũthiĩ kũrĩa Mida Creek. Nĩ ndĩgũtwara Mida Creek, kandirike nĩ ngũtwara Mida Creek. It's a very fun place. No ũndũ mwega na Malindi, ũrugarĩ wa kũrĩa nĩ mũhoreru. Ndũkoragwo wĩna stuffiness. Ona ndũngĩũringithania na Mombatha. Oh yes. Koguo gũkũ kũndũ nĩ kwega. Ona kũrĩ andũ maikangĩtie matukũ nĩ ũndũ wa thĩna wa mahĩndĩ, kũrĩa nĩ ũrugarĩ mũhoreru. Na nĩkĩo ndĩoiga atĩrĩrĩ, ũngĩenda gwakĩra mũciari ona kana wake mũciĩ waku, ũtware mũciari aikarage kũrĩa. Nĩ twaikarie rũgongo rũrũ, andũ aingĩ matiũĩ ũhoro wa kĩanda. In fact, ndĩrarorire he content creator ũmwe arathiĩte kũrĩa Lamu, ũkona ũrĩa ara interact na Agĩkũyũ, and I came to realize we are really, we are messing ourselves. Tũragiĩka na gũkũ na arthritis, whereas you can be visiting kũrĩa, ũgatwara aciari makahũmũka ũrugarĩ-inĩ, makaigua wega. Ta rĩu ona thĩna Na ũkoragwo mũciari rĩrĩ akĩona handũ harakũra mbembe, egwĩciria no rũgongo. Gwĩciria nĩ ũrĩa twakorirwo na ithuĩ tũkĩiga, tukiuga atĩ no Kiambu, no Kiambu, no Mũrang'a, no Mũrang'a, gũkũ nĩkuo, atĩ nginya tũkenjerwo mbuĩ. Ingĩra mũndũ aumagare kũndũ gwa gwaka rĩ, iyũkia, tondũ mĩeke rĩ, ndĩonekaga maita maingĩ. Hena ũndũ ũmwe ngwĩra andũ aya maratwĩrorera. Customer, ngwĩciria ũrĩa ũgũrĩte mburoti nini nĩ ũmwe na agũrĩte I mean acre, sorry, ti mburoti, tũraria ũhoro wa acre. Acre. Aya angĩ magũrĩte acre, twĩna andũ ana magũrĩte ĩka inya inya. Four. Na twĩna andũ angĩ magũrĩte ĩka igĩrĩ igĩrĩ. Actually magũrĩte ĩka ĩmwe ĩmwe nĩ erĩ. Nĩ erĩ. Aya angĩ magũrĩte ĩka inya inya inya. Inya. Na hena wa igĩrĩ. Na hena wa igĩrĩ. That means nĩgetha mũndũ agũre ĩka 4, nĩkĩ gĩkĩonete no icio nĩ mburoti 32. Rĩu ũcio nĩ investor. Bas. Nĩ investor. Koguo angĩkorwo nĩ ũkoragwo na kĩoneki gĩa kũgũra Malindi, it doesn't matter kana wanagũra kana ndũgũrĩte, we are talking of an acre for 500,000, mburoti 8 na 500,000. Tu. Seriously, honestly. Na ũngĩkĩenda kũrĩha na installment, nĩ ciringi 600,000. Deposit? Deposit nĩ ciringi 150,000. Then tũgakũhe ihinda rĩa mĩeri 5 ũkorwo ũkĩhota kũrĩha. Na ũngĩkĩremererwo rĩ, he ũrĩa tugaga tailor made. Nĩ ũkũhũrĩra thimũ, twaranĩrie, ũnjĩre nĩ ndahĩngĩka hanini, he ihinda Very true. ndĩhe, na nĩtũkũiguithania. Yes. Rĩu koguo andũ aitũ, no wega tũkĩmwĩre atĩ akorwo nĩ ũrenda kũgũra, ũka wake mũciĩ ta ũyũ tũronio haha TV-inĩ. Aka mũciĩ ta ũcio, ũirigĩre, nĩwona mũgũnda ũcio no mũnenanene kidogo. Rĩu wĩna ĩka 4, wĩna mũgũnda ta ũcio, ũcoke ona no ũtige nginya mbũri wagũra ũcikie kũu. Alice nĩ aranjũragia mbũri nĩ ngũiga, ndĩramwĩra come. Mbũri. Ngwĩre no ũrute biacara Na njega ngũkũ. mũno kũrĩa na ndĩaria Na andũ ngũkũ ngũkũ. cia kienyeji nĩ njega. Kũrĩa no menya ningĩ kwĩna market. Ningĩ ona tiga ta ũguo, ũmũthĩ ũyũ twathiĩ nawe na Madam Phyllis, tũtirĩaga mburoira. Ah, ah, Angĩkorwo thaa ici wathiĩ handũ hothe wĩtagia kienyeji rĩ, kienyeji. Wĩciragia nĩ acio marĩithagia, ndũrĩithie wone gũtirĩ mũkawa ũtagũraga kienyeji. Ĩ, so wewe fanya hesabu yako vizuri. Etia mabutha ici tũgũikĩrie video. Ona woya ĩka 2 ni sawa, ni sawa. Hata kama utachukua 2 ni sawa. Sawa. Ukiweza 3, Ni hata sawa. 1. Ni sawa kabisa. Woya ĩka 1 na mburoti 8. Ĩ. Na mũndũ nĩ ehike, tondũ o ta ũrĩa twaiga itigarĩte 13. 13 peke yake. Tũhinge at any given time. Ĩĩ. At Rĩu any koguo- given time, Ĩĩ. considering area ithatũ. Sister ya Margaret araugĩte pause, ndĩracienda. Ĩĩ. Wow. Rĩu koguo nyinyi ndio mtajipanga muone vile mambo itakuwa. Namba nĩ 0798008008, na actually ona wahũrĩra thimũ kana ũhũrĩre mũndũ gwĩtwo Margaret. Nũngari. Bathĩtagwo no Margaret bado. Nũngari. Ti mũndũ endete gwĩtwo rĩtwa rĩake rĩa kĩrĩa, na nĩ harĩ andũ no agwĩtire rĩu rĩa mbere. Nĩ kũmenyera. By the way, no, by the way, no wona rĩu no tũcemanie nawe ũnjĩte ũguo ngũhĩtũke wone tarĩ matharau. Nĩ tondũ ndimenyerete. Ĩĩ, rĩu rĩ, tuge atĩrĩrĩ, hũra thimũ, nĩ ũgũtũmĩrwo video ciothe, ngũkũhe details one by one. Wa mbere, maĩ makĩrĩire hau barabara-inĩ ĩyo, no mũgũnda ũcio ũhutĩtie bara, thitima na maĩ cikĩrĩire hau. Rĩu nĩkĩ kĩngĩ? Apart from iyo piped water, harĩa kĩanda hena water basin. Yes, water basin. Ĩĩ, Na nĩ ĩrĩa ũkuona mwanake ũrĩa eriga ahĩtũkĩire kũgĩra hau, mau. agĩrire tũrĩ o hau. Koguo gũkũ ti kũndũ ũngĩthĩna mũndũ witũ ũngĩthiĩ. Ĩĩ. Wanjie kuga maĩ ndĩragĩra kilomita Ona 5. tũgũe gũconnect na arĩa mangĩkũrĩmĩra na makũhandĩre, na one waneanwo makunia ma mbembe maigana ũna Nairobi. Ĩĩ, nginya wambie kuona bata wa mũgũnda ũcio na ũtakĩte. Alice angĩkorwo nĩ ekuoneka nĩ ruo-rĩ, tũkũmũthandũrĩra. Ngwĩre na gĩtanga kĩu mũciĩ ũcio nĩ ndona nĩ mũthaka, ngadia wonete wega. Ona niĩ nĩguo ndĩrawĩroreire, ndĩrauga wa. Niĩ ndona rĩrĩ aerial view, bird eye angle ya Ile ya drone. juu. Nĩ kĩndũ gĩthaka. Ĩĩ, na mũndũ ũcio no ũmũhoe nginya rĩrĩ plani ya nyũmba ta ĩyo wake tayo. Nyũmba ĩyo nĩ horeru. We Yagĩra. We nĩ ecirĩtie ũrĩa ekũigithia. Ũkũheaga namba ya thimũ 0798 008 008, nĩyo kũhũrĩra ũnjũrie kĩrĩa gĩothe kĩrĩa ũkwenda, ũnjĩtie mabu and anything else ũrenda kana 0725 342 987. Cokera rĩngĩ. Kana 0725 342 987. Good. Kana ũhũre 0116 002211. Very good. Oro rĩngĩ, 0116 002211. Ĩĩ. Kaĩ hakĩrĩ ũndũ ũngĩ mwĩroreri akĩrĩ wĩgwatĩre ĩka? Nĩ njũĩ ndũrĩ wahũni ĩka, kaba kwaria ma ũtũrĩte ũgũrĩte mburoti. Mũndũ witũ, aria ma, ndũrĩ wagũra ĩka, nduwe narĩ ĩka ĩmwe wĩigĩre ndũndũ ĩyo nĩgeitaga na ndumo. Ĩka. Ake mburoti-inĩ ĩmwe, ĩyo ĩngĩ aige ngũkũ, tũbũri, Ũrĩme. gĩtũngũrũ na mbembe. Never know. Kabisa. Wonage handũ ha gũthiĩ atĩ ũgĩthiĩ Malindi rĩ, na actually ona no ũthondeke kũndũ kũu wega ũndũ nginya athũngũ moka rĩ, nĩ Magĩthiĩ na maraoccupy hau. nyũmba ĩyo, makarĩhĩra. We wacoka rĩ, ũkoiga ndĩkambe kũneanwo, nĩ ũramĩhũthĩra for 2 weeks, ũcoke ũthiĩ, coke neanwo. Bas. Tondũ no igue barabara ĩyo, barabara ĩyo ĩrahũthĩrwo ũgĩthiĩ Hell's Kitchen rĩ, kuma barabara-inĩ ĩyo nĩ 5 to 10 minutes, actually 5 minutes. Koguo rĩ, nĩ handũ ũngĩathũka, na nĩ handũ mũthũngũ angĩathũka oke ararĩrĩre, coke mũthenya ũcio ũngĩ akiumagare. Rĩu rĩ, tũkũrĩkĩria hau. Thank you mũno Nũngari. Tũgũbanga rĩu rĩrĩa tũgũkĩharũrũka, tondũ karenda yaku na yakwa nĩ ndona nĩ tiratwarana. Nĩ mũthuri mũrata, mũthuri mũrata ne. Nĩ atũhĩngĩca mũno. Rĩu koguo mũkĩgĩe na mahinda mega na tũgĩcemanie kiumia gĩũkĩte, Nũngari. Ĩĩ, nĩtũgũcemania. O haha mĩtambo-inĩ na Most. Kũrĩa Malindi. Nĩ haha mĩtambo-inĩ. Then tũbangane mĩharũrũkĩre. Ĩĩ. No problem. Tũgũgũtiga moko-inĩ mega ma producer agĩgũthakĩra kĩndũ gĩgwĩtwo ndũmĩrĩri cia kĩwonjoria, na ithuĩ tũthiĩ rĩu tũkandirũ nawe. Hũra thimũ rĩu twaranĩrie, nona rĩu wahũra thaa ici tutaongea, onakorwo he kĩũria ũkwenda kũũria kĩ outside the topic, tutakujibu. Ona ũngĩenda kũũria Malindi ĩ hamabu-inĩ, tutakujibu. Ona ũngĩenda kũũria kana no tũtuĩke tour guide ega twĩ kũrĩa Malindi, woka tũgũgũtwara mũgũnda. Ona angĩenda kũmenya kana hena neighbors. Ĩĩ. Ona ũngĩenda namba ya neighbor nĩgetha ũrĩmagĩrwo, hiyo yote tutafanya. Regina David wari na mũrataguo gwĩtwo Gladys Bata, mũndũ gwĩtwo Alice Floka Bank. Floka Bank rĩ, Kabank nĩ kabengi kana Florence Kabengi kana Florence. Nä kå rä tie location na nä tå må heire. Rä u Florence, oya namba icio rä u å twarä rie tå bangane. Sawa sawa. Bye bye. Wĩna ũndũ ũngĩ? No gũcokia ngatho Alright. nĩ aigithia arĩa mahĩmbĩirie project ĩno Abishai. Na makaigithia na ithuĩ. Abishai City Gardens Malindi nĩyo project ĩrĩa twĩ nayo as at now, as we gear tũkũmĩrĩkia nĩgetha tũingĩre another project. Na thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Ĩ, warĩkia kũrĩha gũtirĩ thimũ niĩ ngakũhũrĩra. Ĩ niĩ ndĩragwĩtia document, ndigakũhũrĩra ngwĩre ongezea 100, ongezea 200, gũtirĩ. Warĩha ngiri icio 500 kana ngiri icio 600 kũringana na ũrĩa ũkũhota, icio mbeca nĩ ciganĩte nginya gũthiĩ gũgũthondekithĩria title, mĩtaratara yothe. Yes. Twarĩkia, andũ a Ngai, mũtikĩgĩe na mahinda mega, mbarikiwe sana, bye bye. Malindi, gĩtumĩro kĩa agendi. Gũkũ nĩ kwa agendi mendete mũno thĩinĩ wa Coastal region yothe, tondũ ti kũhiũ mũno na mokaga kwĩrorera kũndũ ta Hell's Kitchen, Mida Creek, Sand Dunes, Watamu, Robinson Island, Falcon, San Marco na kũngĩ kũingĩ. Na nĩkĩo ithuĩ Pecheta Properties Limited tũmenyete ũguo na tũgagũcarĩria maĩka ma mĩgũnda nĩgetha wake holiday homes, retirement homes, weherere heho ya rũgongo, tumĩrie mbue gũkũ na tũtongere gũkũ. Gĩũke ũgũre Abishai Gardens Malindi, ĩrĩa rĩ ndagĩka 40 kuma Malindi town na ndagĩka 10 kuma rami. Gũra ĩka na ngiri 500 peke yake ũrĩhe na mĩeri 3, kana installment ngiri 600 ũrĩhe na mĩeri 5. Deposit no ciringi ngiri 150 peke yake. Title deed nĩ inclusive hamwe na site visit. Buku rĩu kũgerera 0798 008 008, warie na Barothi kana warie na CEO Phyllis kũgerera 0725 342 987. Pecheta Properties Limited, unlock the door to your dreamland.